itoro kuhe hinya ona ithuĩ twĩ rũgendo-inĩ orũrũ. Thank you so much. Horoi mwana witũ Makobi tuongererũka mũcara no cionge mũgakona we ũka we wa Kameme ũka Murega niĩ tũrutaga wĩra na Pastor Ben njĩtagwo Njerua Digital. One wari tumwĩra nĩ tũcenjanagĩrio Miji Studio ĩyo nĩ ĩmwe. Mwathani agocwo itagwo DJJ 254 turutaga wĩra na Muthee Kiengei. Thank you. Cietagwo DJJ nĩ ũndũ wa kaya Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Muthoni wa Digital. Pole sana. Thank you Muthoni. All right. Kuna mwingine amebaki? Tuko sambamba. Gosia tukinyia hau Pastor Ben the entire Toria family. Poleni sana. Lakini ajete githuri kio kinakio haha kinjoete ta bomu. Yeke turutanĩtie kũraihu Pastor Ben, you know that story. Na tondu akorwo oa nita wa media master riu ni wa keithania. Unasemaje? Ndirauga atiriri. Nasema salimie hawa watu. Unajua Kiengei? Basi. Bwana asibiwe. Watu upande Bwana asibiwe. Huko Yesu wako chini. Watu upande Bwana asibiwe. Surudie upande Bwana asibiwe. Wale banichui inaitwa kwa ya master ama Julius Nyambegera Mugaka ama Bwana Nyasuguta. Huyu ndio Bwana Nyasuguta na kwetu ni kule Nyanturago SDA kwaya. Mimi ndio Mugaka ule mnaonaga hapo ama kwa safari komu na muthenya wa mothe ndiguku riu nikekera mumakia ngima ya hiti ondo ndarekia kumenya ni ati Kiengei mbere ni pole athuri aria othe twe guku gutire kindu kiega ta kugia ciana ukuru-ini negu taru Kiengei atangiaciari uri papa tutingire guku ni karasti bon Ongerera mandĩko-inĩ tiga Jakubu aciarĩtwo gathutha tũtingĩmwĩta Ngai wa Jakubu akĩrĩgu ongerera andũ arĩa maciaragwo thutha na ti kũmena marigithathi no marigithathi na mũnjĩtĩkĩria arĩa othe mwĩ gũkũ nĩ mũrĩ kaũrimũ keho tina mũhunjia na nĩ mũhunjia akwa ndĩte karathi nĩ ndatigara mohoro macio karathi rĩkĩra ũguo mũhunjia karathi Kush nĩ mũhunjia hete gĩtĩo mũno no ngoro agĩciarirwo wa mbere Papa nyuko ni aciarire kangĩrĩguo na tutingĩkũĩ tondu andũ arĩa maciarwo thutha nĩ maroka kaũndũ nĩ mena kaũgĩ keho tarũ niĩ gwitũ ndĩ wa kenda kenda kuma he mũtumia ũmwe ndĩ mũrĩmuona mbũkĩri aingĩ tũrĩ aingĩ tondu ona gwitũ nĩ tũthiaga tũkamamiakaga irio gũkariganĩra nĩ raithi koguo andũ ahunjia arĩa mwĩ gũkũ ahunjia arĩa hete gĩtĩo Mwai na Reverend Evangelist Lucy ndĩramenya we haku kuringana ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai ndũngĩcoka thito no ni ithuĩ twĩtĩkĩri tũcoke tũrute production ĩngĩ thengio mũno. Asante sana horoi Mugaka rũĩ rwega ona mwezi mwakarĩri njama na last born na wake Kiengei kwarĩkinya na roundabout ona Muthee Toria habari wananchi the presenters are there, the stations. We have very many presenters here. Okay, hi, nyothe tuthie turikitie gĩtigua all the other presenters Inoro Gũkena Coro ma kũrĩa Iganjo Facebook live TV ziria twĩnacio kujeni hapa nĩtwanjie nawe mũtungatĩri daktari Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njĩtagwo Anne wa Lawrence ngoragwo kũrĩa Mwangaza TV na Mwangaza wa Neno FM Odo mwena Kĩheo TV na nĩtũkwenda kũheana pole citũ kwĩ family ya Muthee Kiengei Pastor Ben mũigue mwĩ comforted mũigue mũrĩ ahorerie tũkire tondũ nĩtũmwendete kuma kwĩ management itũ yothe hamwe na memerekia arĩa angĩ tũtigire studio Ngai wa moyo aromuhe kũũmĩrĩria mũno makĩria Ngai amwende. Thank you so much, thank you so much. Moving on. Okay. Neno ndĩraria wega mũne wengi. Iyo ndĩraria wega newe no. Rehe no honoku. God is good. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Jomo wa Nyathira mũtambo wa Kĩhoto FM kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia kĩroko. Thengio mũno Muthee Kiengei. Ni gucokanĩria ndo yothe haha. Pole sana na wĩyũmĩrĩrie. Ona nĩ ndarĩ ota haha mĩeri ĩrĩ mĩthiru. Koguo
tuli hamwe rugendo-ini. Ngai omwe mũrathima. Asante sana. All right, moving on just fine. Asante sana. Kale kile launching idu ta bomb. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Aikorera nyere Kenya nĩ guoko. Ĩĩ nĩ biũ. Mwena mũrĩ andũ ega. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Ngoragwo kũrĩa kwa Inoro TV. Na mũndũ gwĩtwo Ben na ndiramenya getagwo Gathũngũ. Niĩ ndiramũĩ Mũthee Kĩengei. Nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ no tũrutĩte wĩra nao tondũ ndakĩrĩ o kũu mĩaka ĩngĩ. Na ndoka gũkwĩra pole ciakwa as a friend na as a colleague onago tũrĩa ciama tofauti no wĩra tũkĩrutaga ũmwe na ngakwĩra mũndũ gwĩtwo Kĩengei nĩ ũrathimaga ngoro citũ na njĩra nene mũno. Nĩ tũrarigwo tũngĩkwĩra atĩa tondũ we nĩwe tũmagĩrĩria rĩrĩa twahinyĩrĩrĩka na tũgakwĩra pole sana na family yanyu na Ngai akũrathime no thiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ ũguo ũratungatĩra. Nĩtuonanei nĩ ũndũ rũtha koguo arĩa tũcemanagia kũrĩa kwa Inoro o nginyagia mweri wa Januari mweri 17 nĩ ngomba kũhurũka tũcemanagie. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you so much. Allow me my good MC to to pause kidogo. Ndamenyithio no mwaka to pause like 1 minute twakie mũcumaa wa kanitha. It is good to respect that part of the liturgy. Koguo to tũrũgame o hanini and turn twakie mũcumaa wa kanitha na ubera wega mũkũrinũ. Rũgamai na igũrũ. Thank you so much. Tuthie na mbere. Who was next? Karibu sana. Musijali huko mvua ndio cash crop. You may please be seated in the presence of the Lord. Pole sana to your entire family. Muthe arohuro kohoro. Twero tutikaria maingĩ. Njĩtagwo Kanyambu gagĩtheca na Nick. Kau. Tutunganaga Inoro TV o muthenya wa Friday thaa 2:20 tabarĩra-inĩ ĩtagwo Ithagarĩ-inĩ. Rathimoi mũno. Thank you. Roheru wega. Muok. Mwathani arogocwo. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Dabaci kana P Dabaci. Kũrĩ Mũthee Kĩengei and the entire family. He is my senior. Wa mbere ngapa is my condolences with him. Na tucemanagia nake kũrĩa TV ya Gĩthima o muthenya wa Jumatatũ o nginyagia muthenya wa Gatano ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ nginya thinacara ya rũcinĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima. Thank you. Wonderful. Oka. Yes. Mwathani agocwo. Ndikayo gũtamalari mwena ũyũ ũguo wega ũguo. Mwena ũyũ ndikayo ũguo mwena gĩtambaya wega. Ine magũthakara. Haya mwena ũyũ ndikayo ũguo. Good. Thank you so much. Nike topo pasi mweveje. Na pole sana kuri family ya Mũthee Kĩengei. Poleni sana. Niĩ ngoragwo ndĩ ũmwe wa family ĩno. Nĩ rĩrĩa aciaria komandigire Kĩengei anjĩrire ndũkanauge ndũrĩ kwanyu. Koguo niĩ rĩrĩa ndainũka ndĩrakoraga mũthuri ona tarĩ na Kĩengei na ngaigua ndĩ mũciĩ. Koguo ngauga pole sana Kĩengei na family yothe. Poleni. Niĩ ngetopo mũveje nĩngugĩte ũrĩa Munene. Nĩ acio njuga mũnene. Rĩu tondũ nĩguo tũtarwo rĩ. Ona bacio tũkahũthĩra mbeca cigana. Agakiuga.
milioni ta igiri na kukule mwene wa memele kia goro kule mwena wa Iganjo FM kuanzia Monday ginya Friday na ajukaga mathaa makuma ma hwaini maya makuma thaa 10 ginya thaa 1 cia hwaini. Thank you so much theko muthee Kiengei na ngonio tige gutheka. Atothiete wega mahita ngima kumita Mwathani agocwo muriega kwenda niki uraria mbere ya mwene mucii muriega tamaka kiaria mbere ya mwene mucii na ninie mwene mucii tutingirua ni riri niu ni wega andu mamenye nie njitagwo wa Edu ninie mutumia uria nyonirio thina ni huragwo muno ni muthuri wakwa na niki urandora nduga guthukiria ritwa guku nguhure mururanie ki wa Edu we turwire mathiko-ini sorry tutingirua no turikirwira nyumba ndwina mbara igiri njitagwo nyina wa Edu uyu etagwo ithe wa Edu na tukite guku ni undu wa murata witu Kiengei tumwendete muno na Ngai wa muoya murathe ni ukuga undu kana ndauga na andu mathimwo na ndawera nyina wa Edu arendagiria andu ya corona iyo ti ndawa andu mathi thibitari. Thank you muno nyina na ithe wa Edu oka undu uria uturaga thiini atari mahitia ne inoro meraho ratana do nyumba gucakari kwatige munene adwa indo tai kwa imwe turikie. Thank you ni mwageithika ni na nithi ya kurora ndore me njera nigana meroragira njera-ini citu andore morite wathire ku na ndore mena mawathe wathe ti kwiremwo njitagwo Simon Kibe na muthee Kiengei ni murata na pole sana kuri family na ado nyumba. God bless you. Thank you so much. Alright, Simon Kibe ruhini otura njera ndaria ehia ari ndwari ka oragia mundu tandariria wega kiria giatumire osoke kuiya ngiri 10 no twarwo njera. Mwathani agocwo Ngai tugeithanie uguo Mwathani agocwo na ni njitagwo Ani wa Muratha tucemanagia kwa Inoro radio na TV ngekania atumia aria mahana wa Edu kugambagambiriria rume tunua atumia ta wa Edu ni turandiru nao tumonie cikaro ciao atukiaragiria athuri uhoro wa uturo mwega wa thutha-ini tondu muthuri urakura agakinyia miaka ta ya muthee Toria no muthuri uria wiiguite kuri Kiengei na family yanyu Ngai wa muoyo murathime na mwike wega na nie hoya andu aria makire guku rika ria Kiengei mukiendage muthee oguo Kiengei arendete ithe tondu riu irathimo ciothe ni egaira kwao mundu utanathie kurora ithe rita riri tafadhali umurore mwaka mweru mundu wina ithe na wina nyina amurore wega iripore ngukwira na matetaga mami but the legacy that lives on ni utungata ucio ratungatire baba wanyu miaka iri iguka onawe no ukarihwo na kuno magakurora na wale angi makirute tao riu ngakihoya atumia tafadhali angikorwo wi guku na urokire tene wathie women council woha gitambaya woka mathiko gwa Kiengei watiga muthee mucii ndanoka mathiko nduri kanyamu tigire angiria we ukire okwigocera iguru ukarionera view sasa ruto utungata uria ukuruta guku atumia ara marathi kwa Ngai ni ara mararora athuri ao atumia ara marahangania na kanitha guthi kurugera hunjia na mukuhikia ndurugeire ugatiga muthee atarite utengere kanitha uragie muhunjia nito hiyo kana nito heu mutungatiri ukonera iguru view sasa aborore uria ukuhikitie ucoke ukarore atungatiri mutige gutuma atungatiri mamenwo ni athuri aitu Ngai wa muoyo murathime na mwike wega na muthee Kiengei Ngai amumiririe. It is tough but God will do it for you. Thank you so much. Rogamai na iguru ladies and gentlemen. Horai wa muratha wega. Ni murata witu muno ni nguri andu marugame momentarily as we usher in the Archbishop. Archbishop witu ni ndiaraigira. It's good we all be on our feet standing together to usher in our Archbishop as we step over. Ina murata utana ryange kinetoere tamaene ete kidoke akebono etika motiga kinyaga imade ete kidoke akebono
politely nĩ tũroria arĩa mapakĩte ngari along the road cithiĩ o kũrĩa mbere tondũ mũhingĩirie Bishop, especially ngari iria ciĩna rũni. Eheria mũthi mweherie mũno ngari ici rĩu. I think we'll go about that very smoothly. Ciogokio mbere nigetha Bishop Chikosi Eriori. I think we can just finish where we were. Na ũndũ wa mbere ndamba MC Jimmy Kajim nigetha andũ amba mũikare thĩ Bishop ahingũrĩrwo andũ rĩu na menye gũkũ nĩ kuraga kũrĩa ngari tũrĩtindĩka mũtikambe gũthiĩ inyuothe na ngari iria tũtegũtindĩka hena V8 LX 5700 BMW X5 cio tũtigũtindĩka nacio matigũtũgia. Ngari iria tũgũtindĩka nĩ iria ti cia kũhaimba, cia gũtoboka. Mũndũ wĩna Axio, Demio, Paso, kagĩgetagwo Mazda Caro icio tũgũtindĩka. Ngũrora waguo haha Karangũi nĩgetha ũtu place Kĩengei wega. Yes, mũthee nĩ wa 1930 gũciarwo. Kĩengei nake nĩ wa 1986. Ũngĩrora mĩaka ya mũthee hau rĩ, ũyũ nĩ mwana wa nditi 1930 nginya 86. Mwene ngari KDA 707T. Mwene ngari KDA twamenya Ngai nĩ akũrathimĩte na njerũ no hingũrĩra Bishop. Mwene ngari KDD mwene Bishop wa mũtungatĩri kuria rauga atĩ nĩ kahaya ndaramenya namba. Ngaro ya gĩthiĩ weherie nĩ yaku. Mũndũ gũkomborete ngari gwa Felipe. Mwene ngari KDD 099X ũhingĩrĩirie mũgathe Archbishop. Thiĩ ũhingũre. Mambo mambo endelea. Mwene ngari KDA 707T. Swallow your pride. Stand up and go. Stand out. No, courteously please move towards your vehicle and please give us leeway. Na gĩtio gĩkĩ ndĩrenda tũhe kahinda ngari icio ciheretio, ngwendaga tũhe aini erĩ peke na gĩtio ka Jim nigetha at least nĩ athiĩ nĩ ũyũ ngũgathagĩrĩria ngari yake nĩ twamĩgathĩrĩria mũno ndĩgatahwo. Thank you. Na gĩtio Sir James DJ na ihenya rugamai na igũrũ kai tũine nyĩmbo igĩrĩ tũhe aini erĩ. Thank you mũndũ gwĩtwo Karango bai mũikare thĩ hanini tu. Aini othe rũgamai na magũrũ manyu, mũini wothe wĩ gũkũ amba ũrũgame na magũrũ maku. Ngwenda kũrecognize andũ acio na gĩtĩo kĩnene mũno tondũ Pastor Ben nĩ andũ arĩa multi talented, nĩ mũhunjia, nĩ mũmemerekia, nĩ mũini, nĩ mũhũri wa biacara, na aini aya nĩ aingĩ mokĩte gũ support igongona rĩrĩ na kũrehe their condolences. Ndahota kũremwo nĩ kũmera moke haha nĩ ũndũ wa makeup. No arĩa mangĩhota ũkai haha mũtikũithania tũkũina o nyĩmbo igĩrĩ tu DJ hamwe na ithuĩ ũkai tu my senior mpendwa ũka mũndũ ũtaretigĩra makeup mũtungatĩri ndagĩtarĩ nĩndamenya makeup will be a problem, but anyway you'll make yourself again. Kaka Manduati ũka ũkai tũkwambĩrĩria atĩa mũrũ wa Yesuia bona DJ kwenda kwarĩrĩria ũcio mũthithĩkanie ũcio ndecetwo ngoro rũgamai ũrĩa hinya wa gwĩtoria rĩrĩa umana na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni moko merĩ igũrũ tũtũragia nĩ kwĩyo o hamwe na tha cia Ngai ĩno rĩngĩ kwenda mũndũ moko merĩ igũrũ tũtũragia nĩ kwĩyo bamĩrĩ ya mũthekete ĩno rĩngĩ kwenda mũndũ
supenio amenya kuria ciarĩtwo nĩ Maria na Jusufu na Maria cia kawaida ora ndũrĩ nĩnga mũbĩa magathĩ koro gũtheka atĩ makerana kairĩti kahĩ rĩu nĩ kora cia mũico tũkũragia mĩkwĩyomia akĩrĩguo ino rĩndĩ kwenda mũndũ taroia boime tũkũragia mĩkwĩyomia ona ningĩ kwĩyaina ino rĩndĩ kwenda mũndũ wanasifiwe wakulia tulea wakulia tulea mutobi ya amade nae wakulia tulea yako oya mahoya mahoya miro kaine alikane vya kwake Cambio, que soy un
Haya. Kawadhi atia. Tusimame tuimbe hiyo ya Muthee Kiengei. Kiengei, kwenda huko kwa Bishop. Puru, Kamau wake gosho, Kamau wake gosho. Kamau. Na gitio kira marugame. Turugamite oguo, reka tuingirie Bishop witũ tafadhali na Muthee Kiengei nĩ kuria nĩ kuina. Tunaweza roho kidogo. Tafadhali tukue upstanding tukileta Bishop wetu His Grace Wang'ombe. Kamau kidogo.
ona ro mutheru ata uria gwatarie kiambiriria na uria gutariire na uria gugatwika inga ciothe tene na tene amen. Wathani utuonie tha ciaku na utuhonokie waku kĩrĩria kũhoya gwitũ nakua gũkaya gwitũ gũkinye kũrĩ we aroikara na inyuĩ aroikara na ngoro yaku Mwathani mũtheru ithe mwene hinya wothe Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ ũtũthikĩrĩrie ithuothe tũkanĩte igongona rĩa ndungata yaku Kamau na wĩtĩkĩre kũrekia mũraika waku mũtheru na nĩgetha tũikarie na tũrangĩre ithuothe tũnganĩte haha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ amen. Rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Nĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩ Ngai ũrĩa gĩkeno kĩa ngoro yakwa Ngai na ũtue ciira wakwa ũregaine na warĩa ũũru na arĩa aganu na arĩa mathara tondũ we ũrĩ hinya wakwa ũndirikĩte nĩkĩ gũtũma ũthĩni rĩcokeria nyarira tũma ũtheri waku ũndongorie na ũndware kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru ona ikaro-inĩ ciaku ĩngũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũheaga gĩkeno kĩa ngoro yaku watho na mũgambo wakwa we Ngai wakwa we ngoro yakwa ũkĩinamĩte nĩkĩ ũtũma ũthĩnie niĩ wĩhoke Ngai tondũ ndĩ mũgathaga ariwe mũhonokia wakwa na nowe Ngai wakwa Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene ũgũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩ Ngai ũrĩa ũheaga gĩkeno kĩa ngoro yakwa ũteithio witũ umanaga na rĩĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ Ngai mwene hinya wothe na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ na inyuĩ ariũ na arĩa athomo tondũ nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka nĩ wĩia wakwa nĩ wĩia wakwa nĩ wĩia wakwa mũnene mũno nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũhoya Ngai mwene hinya wothe anjiguĩre tha na inyuĩ ariũ na arĩa athomo mwĩhoere kũrĩ Mwathani Ngai witũ Mwathani mwene hinya wothe arokũiguĩra tha arokwehereria mehia maku mothe na gũkinyie muoyo-inĩ wa tene na tene nĩ ngũmbũrĩra Ngai mwene hinya wothe na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ na Archbishop wakwa atĩ nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũhoya Ngai mwene hinya wothe anjiguĩre tha nawe Archbishop wakwa ũhore kũrĩ Mwathani Ngai witũ Ngai mwene hinya wothe aromũiguĩra tha aromwehera mehia manyu na aromũkinyia muoyo-inĩ wa tene na tene tũtitũũragio nĩ maũndũ tũtũũraga na maitho kuma tũũraga tondũ wa gwĩtĩkia Ngai Ngai arĩa rũrũ nĩ mũhiga arĩa rũrũ nĩ mũhiga arĩa rũrũ
mwana ni aroikara na inyuĩ roria ngoro cianyu na igũrũ tũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani tũgathei Ngai Mwathani witũ nĩ kwagĩrĩire mũno na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathaga hingo ciothe ũndũ ũcio igũrũ malaika na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na nĩ tũkumia rĩĩtwa rĩaku rĩegama tũgĩkũgathaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru Mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku ũrogocwo Mwathani wĩ igũrũ mũno Wako Mwathani wamũkĩra igongona gũkũgatha nĩ wongere matukũ maitũ na ũtuhonokie kuma gĩkuũ-inĩ gĩa tene na tene hamwe na andũ arĩa othe wĩthurĩire tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ na igũrũ na thĩ igongona rĩrĩ tũragũtegera nĩgetha ũrathime ũtherie na wamũkĩra ũrĩtherie rĩtuĩke mwĩrĩ na thakame cia mũrũguo mwende Jesu Kristo Mwathani witũ tũikũrũkĩrie roho wa ũtheru Ngai na nĩgetha mũgate ũyũ ona ndithei ĩno wacigarũra Ngai ituĩke mwĩrĩ na thakame cia mũrũguo mwende Jesu Kristo mũtũkũrĩ amen nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma hatũngĩtĩkia twawona Ngai nĩatũrorokwo atũrorendagĩra mũciĩ igũrũ Jesu tũracemania okwo igũrũ Jesu tũracemania okwo nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma na tũngĩtĩkia twawona Ngai nĩatũrorokwo atũrorendagĩra mũciĩ igũrũ Jesu tũracemania okwo igũrũ Jesu Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ nawe hanyamũ wakwa metagwo Jesu Kristo wega waku na tha ciakwa tũkwĩra mũtũ igũrũ ũtuĩke mũtũkũri nake ndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩ mwene werutire nĩ mwende kũruta igongona rĩrĩa rĩrĩ thingu na rĩrĩa rĩrĩagĩrĩru na rĩrĩa rĩiganu ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũra-inĩ wake mwega tũririkane hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa thakama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirio nĩ oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩũrathima akĩwenyeranga akĩnengera arutwo ake akiuga atĩrĩ kai mũrĩo nĩguo mwĩrĩ wakwa wenĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩrĩaga na nĩgetha mũndirikanage kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tũngana menarĩnjarera mũgate wa muoyo tondĩra rũgĩirwo ihũrĩ ithuĩ tũkwĩragwo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho agĩkĩrathima akĩmane othe akiuga atĩrĩ nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe tondũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ tondũ wa kuoherwo mehia kagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga na nĩgetha mũndirikanage kĩndũ kĩega no thaka
igũrũ ũtũiguĩre tha na wamũkĩra igongona rĩritũ ningĩ tũrekere mehia maitũ mothe na ũrathime kanitha waku mũtheru nĩ twagũtegera bamĩrĩ ya ndungata yaku Kamau Ndirango watoria Mwathani ririkana ciana cia ndungata ĩno Mwathani rĩu tũraruta igongona rĩrĩ Ngai witũ ũromaririkana ũromahe thayũ ũromahe wendo ũromambararia ũromaririkanĩra mawĩra mao ũromagiria maithori Jehova Ngai witũ wa igũrũ rĩu tũkĩte ithuothe nĩ ũndũ wa ndungata yaku ĩtĩkĩra Mwathani kũmũrathima ũrathime Ngai wĩra na kũrutĩra na wĩtĩkĩre Mwathani Ithe witũ wa igũrũ gũtũrathima ithuothe tũrĩ igongona-inĩ rĩrĩ nĩ twagũtegera bũrũri ũyũ Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩng'ũki kĩrĩa kĩrĩ kuo ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha twagũtegera mũtongoria wa bũrũri ũyũ na mũnyinyi wake na thirikari yothe Mwathani Ithe witũ wa igũrũ nĩgetha mateithie Jehova ndakũnengera Mwathani ona thirikari citũ cia kaunti ona atongoria othe Ngai witũ arĩa Mwathani ũtũhete na makĩria arĩa twĩnao igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũtegera kanitha ciothe Mwathani na makĩria kanitha ũyũ Ngai witũ atũheire ĩtĩkĩra Mwathani gũtũririkana nĩ twagũtegera mawĩra maitũ nĩ twagũtegera mabataro maitũ nĩ twagũtegera Mwathani arĩa me thibitarĩ ona arĩa Mwathani Ithe witũ mehereirwo nĩ andũ ao ta ndungata ciaku Mwathani Ithe witũ wa igũrũ ũkĩrathima aya Mwathani onao maririkane twagũtegera mĩĩrĩ na ngoro citũ nĩgetha ituĩke igongona rĩmwe harĩ ithuĩ na arĩa othe marĩamũkagĩra thutha ũyũ ngwatanĩro theru mamũkagĩre mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo kũna kũna ririkana ndungata ciaku arũme na atumia arĩa mambatire mbere ya Kamau Ndirango Mwathani magwĩtĩkĩtie kũrĩana arĩa makomete thĩinĩ wa Kristo mahe ũhurũko mwega ona angĩkorwo Ithe witũ wa igũrũ tũtiagĩrĩire gũgũtegera igongona rĩrĩ Ngai nĩ tondũ wa mahĩtia maitũ maingĩ nĩ twagũthaitha na tha ciaku Mwathani wamũkĩre mahoya maitũ na wamũkĩre igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũtũrathime na rĩu Mwathani ũtũrekere mehia maitũ mothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũkĩririkana watho waku mũtheru nĩ twagire nĩ gũkũgoca tũrĩ hamwe ithuothe tũkiugaga Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũrĩamũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũru-inĩ amen ũhorani wa Ngai ũroikara na inyuĩ ũroikara na ngoro yaku rekei tũtwarane tũrĩ hamwe ithuothe ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno mũhe ũhurũko mwega ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno mũhe ũhurũko mwega ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno mũhe ũhurũko mwega aroikara na inyuĩ aroikara na ngoro yaku praise team Thengiũ mũno tũkĩaria ciugo ici nĩ tũkũria arĩa othe mamũkagĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo tũtongoretio nĩ bishops aitũ atungatĩri na Kristiano aitũ othe tũthondeke social distance na tũke tũhoreire wega nĩgetha twamũkĩre mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo inyuĩ arĩa othe mweheraga mehia manyu gwatana ti itherũ nguhĩrĩriai mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakame nditherũ ya mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo ndamũthaitha mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu na ũhoreri mũkiugaga ndĩ mwĩhio na wanyona
ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ no njĩkaga ũũru njiara rĩngĩ baba njĩkĩra Roho Mũtheru atheragia ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya werũ na ũnjĩkĩre hinya werũ. Hindi moja kukunya nyitiro nekeha Keha kenene kinya Daya gituma Mulaika kamolerie Ondogoro ya jakukune akina mete Iso kina mata mwihorera gebaradi Nakwa utana wakayo korera kiakora Ile ulito Ehinya neha tudeka Kari horeria kora isi Yulito nehinya Isonde na mata mwihorera vya
Bwana Yesu asifiwe. His Grace Archbishop wito Frederick Wang'ombe muturathimi kanitha-inĩ ũyũ witũ wothe wa IPCA harĩa warũma Kenya na thĩinĩ wa diaspora, all the bishops present, archdeacons atungatĩri, deacons na hunjia, mũrata witũ na mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Reverend Ben na family yaku na arĩa othe mwĩtanĩtio nao na arĩa othe mokĩte igongona-inĩ rĩrĩ, atongoria mwanya mwanya tongoretio nĩ mamu witũ wa kĩgongona na mũndũ wothe ũkĩte gĩikaro gĩkĩ nĩgetha oke anyitanĩre na family ĩno ya baba witũ ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka celebrate mũtũrĩre wake. Nĩngwenda kũmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa Jesu Kristo mũrĩega. Gwenda kuoya mweke ũyũ na njĩra nguhĩ mũno, mũngĩrora mathaa maitũ nĩ mũrona ũrĩa mahana na wetha nayo nĩ tũrona ũrĩa hana, na koguo mwĩtĩkĩre ũrĩa tũgũthiĩ nĩgetha tũgĩe na mweke mwega wa kũrĩkĩrĩria igongona rĩrĩ mathaa marĩa Ngai egũtũhotithia. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Nyandarua South, Nyandarua ya mũhuro. Tũkũigua onakorwo tũkĩte no ũguo tũkĩte ta Nyandarua ĩno itũ ya mũhuro, tũkwenda kũrehe ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kũrĩ family ya Ben nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ baba wao mũtungatĩri witũ, na tuge Mwathani nĩ ekũmũhoreria na nĩ mwega na nĩ mũtugi. Tikwenda gũikara mũno, His Grace nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ĩ hamwe na ithuĩ na nĩ tũĩ wĩ gũkinyithia magũrũ maitũ maku gũkũ diocese ĩno itũ nĩ gũtigwo ĩ ndathime, na koguo nĩ tũgũkena mũno baba twĩ nawe na nĩ tũkuga Ngai akũrathime mũno. Wena ithuothe tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũine kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo twĩtĩkĩrie His Grace Archbishop witũ atũhe kiugo kĩa Ngai. To maũndũ marĩa mangĩ mothe no twage kũmeka, no mũgambo wa Ngai no mũhaka tũigue nĩ ũndũ nĩguo ũtũmaga tũtũre muoyo. Kwa hivyo naomba zote tusimame ili tuweze kuimba wimbo alafu tumkaribishe askofu mkuu ili aweze kutunenea. Mũtongoria magana igũrũ kwa Ngai ndoi magakwenda inĩ kwa ndoi athuragĩrwo na nĩ Ngai akamũhũra agaitĩrĩrio maguta ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamire mbere na ndũnamenye nĩ wamũrĩrwo tongoria. Tongoria mĩoyo ya andũ aingĩ na kinya nĩ ayũrathimana ndiĩ ona gũitĩrĩria maguta na thayũ nĩ yayũ itanagĩ ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamire mbere na andũ mamenye nĩ wamũrĩrwo tongoria. Bwana Yesu asifiwe. Rekei ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Rekei ndĩmũgeithie nginya arĩa matarenda kũgeithĩka. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ aromũrathima. Ikarai thĩ, nĩ njũĩ nĩ kũraira no Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia. Pastor Ben and your family, all the bishops present, the house of clergy, leaders aitũ othe, aini aitũ othe, atangathi aitũ othe, MC aitũ othe,
inyuothe leu ndiramanya tukwambiriria nako itikirai ndimugeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Ngai. All protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Kai ndimugeithie ringi muriega njitagwo wa ng'ombe na ngwenda tuingire o kiugo-ini na njira ngui. Kwendete aini othe maine rwimbo rumwe ruria mangihota kuina mari othe. Aini othe maine kibugo kimwe, aini othe. Ni nyendete aini othe, aini mundu othe muini. Tondu iguru tutigeka undu ungi tiga gwika ati tiga kuina. Koguo ni wega twambiriria oro tene. Aini othe. O haria murienda kuinira. Yenda muina ibungo 2 kana 3. Tondu tutire na mahinda maingi. Aini othe. Ona nie ni ndirambiriirie. Ona nie ni ndirambiriirie kuina. Ndenda tuine rwimbo rumwe, ndimwendete muno ni tondu wa wira uria murutaga Ngai witũ ro mũrathi. Aya ruria mukwenda. Yaka chiu. Two. Kajim, do you faka na ihenya? Malize. Sawa. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Haya mundu wothe uinaga gwake ni ahurire mundu ucio waina ruhi. Yeah, thank you so much. Thank you so much. Ngai witũ mũrathimia-ini. Mũkaga wĩra mwega mũno. Andũ matigathethũke, atangathi othe nĩ mekũina, ateti othe nĩ mekũina, atongoria othe nĩ mekũina, tungatĩri othe nĩ mekũina, anake aitũ othe nĩ mekũina, atumia othe nĩ gũtirĩ mũndũ ũtekũina, mũndũ wothe wĩ gũkũ. Ngai witũ ro mũrathima na mwĩke wega. Rĩenda kwaria ciugo nini mũno nĩ ũndũ wa mahinda. Ndĩna ciugo cia ndagĩka nini mũno iria ngwenda tũgayane na inyuĩ. Na kiugo kĩrĩa ndĩrenda kwaria gĩthĩ-inĩ wa ibuku rĩa Ayubu, Job chapter number 19. I love this word. Na nĩkĩo ndĩrenda tũgayane na inyuĩ inyuothe. Job chapter 19 and verse 25. I love this word. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo ndĩraigua ngĩenda kũũmĩrĩria family ya Pastor Ben na andũ anyu. So unfortunately gũtirĩ mũndũ wanyu ona ũmwe njũĩ tiga we. Na kwoguo inyuothe mũmenye atĩ nĩ ndĩmũĩ na roho.
Na kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũgane na inyuĩ gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko. Bwana Yesu asifiwe. Kaitire kila tu ndagĩka nini. Ũngĩgathiĩ kũndũ ũthũkĩrie mũndũ igongona, ndũgecirie atĩ ũhoro ũcio Mwathani nĩ aninaga. Mũthenya ũmwe gũkagĩa igongona kwanyu, na rĩkanegenwo nĩ andũ othe. Koguo harĩa hothe wathiĩ menyagĩrĩra mũno, tondũ ũrĩa ũmbĩvaga mũthenya ũmwe tu ona kwanyu no gũgakinya ũguo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko. Ngai witũ anene mũno. Are we together? I want to talk about hope. Pastor nĩ ũhunjagia mũno, na mũthĩ ndĩrenda gũkwarĩria kiugo gĩa kũgĩa na mwĩhoko. Na ngwenda gũthoma kiugo kĩhũthũ mũno mũno mũno. Sidikoni kuma na Ikuru nĩ ngwendaga tũthomere kiugo gĩkĩ. Job chapter number 19 and verse 25. Mutigeciria atĩ ndiramenya nĩ nyitĩte kamero. Job chapter 19 and verse 25. Aya, rekei tũigue kiugo kĩa Ngai. Ciugo cikuuga ũũ: no ningĩ nĩ njũĩ atĩrĩ, atĩ mũngũri arĩ o kuo muoyo, na atĩ marigarĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama tĩĩri-inĩ ũyũ. Na ikonde ici ciakwa ciarĩkia kwĩha, na mwĩrĩ wakwa ũyũ wa nyama wagĩkorwo ndũrĩ ho, hĩndĩ ĩyo nĩ ngona Ngai. Nĩ kwĩyonera ngamwĩyonera arĩ we mwene wakwa, maitho makwa nĩmo makamwĩrorerera, na ti ta mũgeni. Ngoro yakwa ĩgũkũringĩka thĩinĩ wakwa. Verse 28. Wendaga ũkinyie hau. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ wakinyĩte handũ mwĩhoko wake ũgakinya mũthia. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ona kana karinda kangĩrwo karie, no karie ũhoro wa mũndũ wetagwo Job. Na korwo nĩ kũrĩ andũ niĩ wa ng'ombe nyendaga gũkona ndathiĩ igũrũ, nĩ nyendaga gũkona mũndũ ũyũ wetagwo Job. Mũndũ ũngĩ nyendaga gũkona nĩ Iburahĩmu. Mũndũ ndĩtigagĩra hanini nĩ Petero. But there are people that I miss to see in heaven. And one of them is Job. This man was a man of God. Biblia yugaga, he was the only person trusted by God in heaven. Dio ikana nago kinye hantu. Ithuothe ũguo tũhana gũkorwo Ngai angĩikoroka no auge thiĩ ũkore mũndũ wĩtagwo wa ng'ombe kana rĩtwa rĩrĩa wĩtagwo na andũ nĩ njũĩ mũndũ ũcio nĩ anjĩhokete. I don't know whether no kũrĩ mũndũ ũkĩrutĩrwo wũira nĩ Ngai. Nĩ misaga gũkona mũndũ ũyũ niĩ, na nĩ ndĩrutanagĩria mũno atĩ ona ingĩũkĩrĩrwo nĩ ngiraga ogetha ngathiĩ kũrora kana mũndũ ũyũ nĩ ngamũkora igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. This man was a man of God. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko. Mũndũ ũyũ nĩ akinyire handũ Biblia yugaga he was very rich. Arĩ mũndũ mũtongu mũno. Nĩ njoĩ rũgano rwake nĩ rwarie, na ndĩrenda kũrũtinia na ndagĩka nini mũno. Mũndũ ũyũ wetagwo Job, he was very rich. Arĩ na mbarathi magana. Mũndũ ũmwe aranjĩrire atĩ kũ-maintain mbarathi iria iteng'eraga nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩheo ugeca, na indo ingĩ mũndũ tiwega kũhoya.
Mundu maranjirire na mundu wikire na indo ciake aranjirire ke ngwira bishop wa ng'ombe barathi iria itengeraga ku maintain barathi imwe mweri ni 500 ndioi ni waranjirire je uko na 100 kana 100 ku maintain imwe ikugura just to maintain na kule kindu kiheo uge acha edia uhe indo icio na mundu uyu ali na barathi 100 and he was very humble down to earth andu aitu ndamuhoya tondu njui kwina andu mena indo guku please uria Ngai akurathima thie na mbere na kunyihia nigetha Ngai agakuonekanagira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ anenehe mũno. Mũndũ ũyũ wĩtagwo Job, Shaitani akĩmũiguĩra wũiru nĩ indo nĩ ũndũ wa kĩrĩa arĩ nakĩo. And I want to encourage you and I want to tell you today atĩ andũ matonga andũ anyu nĩ makũmenaga waneneha nĩ thĩna handũ anyu makene mambagĩria gũgwĩkĩrĩra Ngai ngĩũka ndagera mũciĩ kũgera mũciĩ tu na nĩ kũgera mwanake twathomaga nake andũgamia na indo kwenje kũnjĩta rĩĩtwa rĩrĩa kwenda we wa ng'ombe nĩkĩ ũragĩthiĩ ũguo ndarũgama ona watiga we na kĩrĩa kĩrĩa ũrane nĩwatongi nĩuma Ngai Mwathani watara Ngai Mwathani atĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo no Ngai ũĩ na kanĩgĩ nĩ ũtarĩ wona ndakĩmũnengera 500 no nĩ akue rĩu tũtũ nĩkĩ na ndauma ona kanĩkĩo Ngai agakũhe andũ angĩ amũkĩra kĩrĩa gĩothe Ngai eka atĩa hakuhĩ na ngatho. Ngai witũ anenehe mũno. This man was rich and the Bible says atĩ ihinda rĩmwe rĩgĩkinya Shaitani akĩmũiguĩra wũiru na akĩambĩrĩria kũmũnina akĩona mũndũ ũyũ ndacenjia andũ othe a kanitha wa Indi handũ haha nĩ tũthomaga mũno mũndũ wakua na andũ a ACK nĩ ndona CS ya gũkũ Cicirĩ nĩ wa ACK no Ngai no arĩteithia nĩ arĩ ũkaindi na kũrinũ haha nĩ mathomaga mũno karangu. And this man agĩkinya handũ indo rĩrĩa ciathiraga kaindi nĩ rũgano rũu nĩ rũraihu mũno. Imagine maikarĩte table na mũtumia maikarĩte hau makĩrĩa ndĩcirie tarĩ kũrĩa mũndũ nĩ mũrwaru no ndũmĩrĩri ikĩambĩrĩria gũka one by one mbarathi ciaku gũtirĩ raini ya gũtũ ciothe ciethĩ agĩkinya handũ akiuga indo ciambĩrĩria gũthira mũtumia amũrora akona gathee gatiracenjia ona igua indo nĩ irathira ũngĩ akarehe riboti na kanao nĩ ta gũtũmwo nake Shaitani. Yani ĩno ĩgĩkinya ũyũ ũngĩ nake ng'ombe ciaku ciarĩa cia ngere ĩciũra ciothe nginya irio kamaga pedigiri gũtirĩ karaini ya gũtũ agĩkinya handũ akiuga ndaciarirwo itarĩ kĩndũ na kauma thĩno itarĩ kĩndũ. Ngai witũ anenehe mũno. Rĩmwe ti wega kũmaka nĩ indo ciaku igĩthira tondũ ũrĩa ũheanaga ndathirĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko. Ngai witũ anenehe mũno. Twĩ hamwe indo ikĩambĩrĩria gũthira akĩambĩrĩria kũrwara akiuma ironda mwĩrĩ wothe agĩkorwo ndarĩ kĩndũ angĩkĩra no aikarĩte hau oro ũguo. No mahota gwĩciria atĩ niĩ ndingĩtahonekana. Are we
together? Tigana nako. No ugaikaria uguo. Kanjira akenda gutuika bishop. Kaka. Enjoy nyina. Nikao. Ndenda kuria atiriri. Pio Kĩengei. Forget about it. Tondu wi muhonoku Kĩengei ri. Hekana gaka ukaheo muoyo wa tene na tene. Are we together? Kwoguo riria indo ciambĩrĩirie gũthira akĩambĩrĩria kuma ironda mwĩrĩ wothe mutumia mũrorete ũguo akiona mũndũ ũyũ ndaracenjia agĩkinya handũ akĩmwĩra ruma Ngai nigetha nawe ũngue tondũ nĩakinyĩtie mwĩhoko wake mũico ndĩna kwaria ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko hau nĩho mũndũ ũyũ oigire in Job chapter 19 akiuga nĩ njũĩ mũngũri muoyo Ngai aneneha mũno I know my redeemer nĩ njũĩ mũngũri muoyo Ngai witũ aneneha mũno ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ hau kĩanda nĩ ũndũ augaga atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ agaikũrũka gũkũ Ngai witũ aneneha mũno ona ikonde ciakwa ciathira nĩ ngona Ngai na itarĩ na mwĩrĩ wakwa na maitho makwa nĩmo makamwĩyonera rĩtwa rĩa Ngai mũnene rĩrogocwo. I want to encourage you today ona angĩkorwo no wonete wakinya mũico just remember our redeemer Motokori Ngai witũ aneneha mũno Mogori Ngai witũ anenehe. How ũngĩthoma Job 14:7 yugaga atĩrĩrĩ atĩ agĩkinya andũ akiuga atĩrĩrĩ mũtĩ ũno ũngĩtemwo. Hallelujah. Mũtĩ ũno ũngĩtemwo na mĩri ĩno ĩthire nĩ tĩri nĩ tondũ wa mũrukĩ wa maĩ mũtĩ ũcio nĩ ũkũraga rĩngĩ gũtiramakania nĩ indo cigana irathira angĩkorwo maĩ nĩ matũmaga mũtĩ ũkũre hinya wa Ngai ũngĩtwĩka maũndũ mahana atĩa rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Are we together? Twĩ hamwe atumia arĩa megũkũ na ũngĩona mũthee nĩ anyuire mũno ririkanaga kuga kiugo gĩkĩ nĩ njũĩ mũngũri muoyo na nĩ akarũgama mũciĩ ũyũ wonekaga tota kauma kendo Ngai witũ nĩ akarehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtiramakania thĩna ũrĩa ũgereire. I want to encourage you today Motokori Ngai witũ anenehe mũno regardless of the challenges that you are going through our redeemer Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Amen. Twĩ hamwe? Yes. Ngoda kuheana just a very short testimony. Nacenjirio ndĩ bishop kuma Nairobi ngĩtwarwo Mũkaro kũndũ gwĩtagwo Subego. Kanitha ĩrĩa ndathire ndakorire atumia matarĩ iratũ 5 njĩkĩrĩte ngari maguta nginya kũu twarĩ na Wairimũ nĩ mũtumia wakwa nĩ gũkũ twakinya kanitha ĩyo ikarĩte ũguo tondũ yarĩ ya ndoro gaikarĩte ũguo ona ngĩina mũno nĩona ta kangĩka atĩ kangĩmomoka ngĩra Ngai ndagũthaitha o ũndũ ũmwe nĩ njũĩ ũrĩ muoyo ndahoya mũthenya ũmwe ũkarũgama kanitha ũyũ nĩgetha ũcenjie mũtũrĩre wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ana ndianini ndagĩka 20 minutes 20 mwecimu wako ure agĩũka akĩrwo bishop gũkũ akĩingĩra aingĩra akora harĩa ndĩ akiuga ndũ wa mbere bishop itarĩ ũndũ ũngĩ Sunday gĩkinya kanitha ĩno yothe gũkorwo ndĩmĩtharĩtie na ngamĩkĩra mabati na ngamĩratha na ngekĩra indo iria ingĩ tondũ Motokori. Hallelujah. Mũngũri ũyũ Ayubu agĩkinya handũ akĩona ta akinya mũico. Many other times tũrakinya mũico and I want to give you hope
ndukariganirwo mugukuri Ngai witũ anenehe mũno kwenda kwaria maũndũ matano out of that. Number 1, no matter how hopeless your situation, no matter how hopeless your situation may be, come back to God and He will turn you into a new creation. That is point number 1. Ona ngikorwo muturire waku hana atia garorokera Ngai niagogotua kiumbe keru. Ngai anenehe mũno. Number 2, God brings hope if only we believe in Him. Mwathani arehaga mwihoko hindi ria twamwitikia. Hetiko ni tuthomaga nayo itagwo githiomi. Unfortunately tondu nijo no rathio kenaga rataku ndanoka. No ni joy ni arona. Tawo githiomi ri ni ndereba njaga muno ni anguaga. So when I was going to Lumuruti, ngikinya hare Nyahururu, ngikora Nyahururu ri hatire tunywa maguta ngethi kindu bas ngimenya hurire wa irimo no gicoka ngikira ngiririkana kiugo giki utukuri Ngai anenehe muno ndugamite uguo ngira Ngai riu ndirenda kuona ciugo ici njaragia uhoro wacio ri tie ucihuthira andu angi tiga for this time now ni unini nawe yes ngira githiomi ndire kindu ngimuria nikiwe nakio keje okiuga mundu uguo ndari kindu and that was all ndari otikarite hau ri uyu mwanake agioka na nguiria ndaruku ndacionire hau hindi yo ria mbere matini ne kunjirani ciuria ciitagwo mena karango nio ndaruka nguo uguo guku nyora cikiritwo nginya ni airitu na atumia ndukanjuria uria ciitagwo ndacionire ria mbere hindi yo ndaruku nguo icio ngiona mwanake acomoka okire njirite atiriri Bishop Ngai niwe ngimwira etiguo tondu ni nie niradirikana nikira Ngai ndaguthaitha mundu uyu ndukareke anjurie kiuria kingituma ona taita mui ndaguthaitha hau niho ndirakuhoya ngimwira eni no ndigwo kai mundu akirigwo ni andu ake Mwathani utukareke akorwo wa assembly akijira tiri nurikanaga ukinyitithania my sister wa hiki ngimwira nyitithanitie andu aigana ni ndirikane ngimuria aturaga ku athire Dubai ni kwarutaga wira na nie ngoragwo na guku Canada turokite na nitugite December no riu ino nitugoka gukuona twatiri Ngai ni aturathimire kira Ngai ni wega no tuketikire Mwathani ajurie ciuria haya riu ri mundu uria akinjuria atiriri we tueke kapi muona andu amaguta tueke kapi akiuga atiriri ino ni akwirekirwo akimura ati wewe wa jasa ne joy mogori amuoyo Ngai witu anenehe muno. We don't need to talk about other testimonies kiyurio agicoka kawale tikena ogu akiambiriria gutara 1 2 3 ngiona ndereba yakwa ni areka oguo ngimenya aratara noti ciake agitara igekinya kiria giakinyire kendige kuga ni cigana akinengera anengera akinjira na ni turoka thiguku gwaku ngimwira akinjira atiriri he thimu he namba yaku munene ngukakuhurira ngimwira urenda ndikoragwo na igiri nigetha no ngiaga ri no ni ukunyita ti othe maheagwo cieri Bwana Yesu asifiwe. Mundu heagwo ciothe no uria Ngai anenehe muno tondu wamwita neno ni akuigwa wamwita neno ni akuigwa wamwita neno wamwita utari Ngai witu ni agukuigwa akihakiria heire ngiruta gicunji gia 10 ngitara 5,000 njo ni mweka mathabu kiria ndaheirwo nginengera ndereba ngimwira ndiagire ni gukwa gicunji gia 10 tondu weri we ni ubatie ni kune we ngimune akinjuria atiriri munene tondu akuhe cigana riu ucio niguo thina ucio riu niguo thina uria munene nie ndaruta gicunji gia 10 with my
whole sincerity yothe ke rĩu rĩ andũ atungatĩri arĩa othe me gũkũ mũtungatĩri wothe wĩ gũkũ tondũ nĩ ndĩramuona gũkũ inyuothe rĩ gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ nĩ kũrĩ gĩa 11 ĩtiga 10 kari ni ndoigire ngemwe ndakũne gĩcunjĩ gĩa 10 na korwo nĩ ngũĩ ingĩetereria ngatwarĩra pastor wakwa kana bishop wakwa tondũ we nĩwoneka tũraiganĩra akĩnjĩra mũnene ngagũtũra na wĩtĩkio waku rĩu rĩ ndĩhoyaga ngiugaga atĩrĩrĩ wĩtĩkio wa ng'ombe. I want to tell you there is God in heaven. Rĩrĩa wona ta kwarura mũno just remember mũtokori gũtiramakania thĩna ũrĩa wĩnaguo. Just remember that there is God in heaven. Ũngĩmwĩta ikũrũkaga oro hĩndĩ o ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Number 3, there is a new beginning for all those people who lost what they had. Na kore na kĩambĩrĩria kĩero ka indo iria ciaku ciothe cianora. Indo iria ciothe ciorĩte cia Ayubu Ngai ambĩrĩirie kũmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Gũtiramakania hĩndĩ ciothe ũtindaga ũkiuga twahũrirwo kuna indo ciakwa igĩthira. Forget about them. There is a new beginning. Nĩ harĩ na kĩambĩrĩria kĩerũ. Ngai anenehe mũno. Are we together? Hihi ti ũtinda ũkiuga atĩ hihi anga ndakombeire mobamu ndandĩhire tiga na icio ndakombeire wa ng'ombe ndandĩhire tiga. Hana kĩambĩrĩria kĩerũ Ngai agũhe kĩndũ na kĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Are we together? Number 3, number 4. We must not, this is the best point I love. We must not give up because God has a final say in our life. Tũtiagĩrĩire nĩ gũkua ngoro ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ maragia because God has a final say in our life. Tiga kũmaka biacara yaku andũ maugaga atĩa. Because God has a final say in our life. Bwana Yesu asifiwe. Twĩ hamwe. Mũndũ nĩ athiaga kwambĩrĩria kawĩra ũguo kauga Ngai wambĩrĩria wĩra ũcio wa kĩnyũthi nĩ wa thĩna. Don't mind. God has a final say in our life. Number 5. Every time we feel like we are losing it, God is always on our side to uplift us up. Rĩrĩa tũrona tarĩ gũthira tũrathira Mwathani akoragwo haha nĩgetha athiĩ agĩkuaga na igũrũ. Ona wona tũrathira God is just on our side to uplift us up. Number 6, the last one. God has a way of beautifying our lives during our weakest point. God has a way of beautifying our lives during our weakest point. Tahoya Ngai kĩengei na andũ anyu onakorwo nĩ mũraigua mwĩthĩ bio Mwathani nĩ aroka kũmwĩroheria mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania kana mũthee nĩ athiĩte, but God is there to beautify your lives during your weakest point. Ngai witũ aramũrathima na mwĩke wega. Ngai aromũrathima na mũiguĩre tha. Ngai aroikoroka nĩgetha mũikorokerie kĩrathimo kĩrĩa mwendaga nĩ ũndũ mũtũkori muoyo. Aroharũrũka mũciĩ waku, aroharũrũka wĩra-inĩ waku, aroharũrũka kanitha-inĩ waku nĩgetha akũhe kĩrĩa gĩothe wendaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Ngai witũ aromũhe wega wake. Ngai aromũrathima tamwendithĩria kĩrathimo na inyuothe mũrorũga mwaka ũyũ mũrorũga na kĩrathimo na kĩrĩa gĩothe ũtarĩ. Ngai witũ arogũthereria mwĩtũrĩre na kĩrĩa gĩothe wendaga Ngai ũcio arokũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Asanteni sana, Mungu awabariki na Ngai witũ atũranie hamwe na inyuĩ. Rũgamai na igũrũ. Praise him. Praise team, wimbo. Marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga. Nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga. Nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie, tiga gũtũũra wĩnaga mathĩna.
ndaguthaitha witikire kuririkana miturire itu haruruka mwathani nigetha andu aria marona ta makinyite muico Ngai witikire kwambararia miturire yao mwathani tweiga hari we Ngai na hoya mwathani uhe mwihoko family ya Kiengei na witikire kumaririkana othe Ngai witu na family ciao ciothe thiini wa ritwa ria Jesu hamwe nari othe mokite Ngai na hoya witikire guturathima no turathimire bururi uyu ritwa-ini itheru ria Jesu mwathani na muhonokia witu ndĩrenda gwĩta Karangu karaithi Karangu nigetha tutware ikinya riu ringi ndagika nini muno warĩkia ucokerie bishop nigetha tũrĩkĩrie igongona. Thank you so much Mugathe Archbishop. Ngai witũ arokũrathima mũno. Nĩngũkena mũno ona nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Hũrĩrai Archbishop rũhĩ rwega. Gĩkĩ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno ona gũtũcokeria ũrĩkĩtie kwaria na Ngai witũ arokũrathima mũno nĩ tondũ ona we Archbishop ũrĩa rora hau ona we Archbishop ũrĩa ũtũ-understandaga nĩ atũ-understandaga tondũ aingĩ aitũ tũrĩ a ngoro hũthũ na rĩmwe nĩ twĩkaga ũrĩa gũtoima. Rĩu tũkwĩrĩtwo tũrĩkie na ihenya, unfortunately twakorwo tũtarĩkĩtie na rĩrĩa ndamwĩra tũtikũrĩkĩtie no etĩkĩra oyai guoko muge arathimwo. Thank you so much. Na gĩtĩo gĩkĩ itanaria kiugo na kĩmwe area chief wa itũra rĩrĩ ndagĩka 2 tu na Ngai nĩegũkũrathima. Nĩtũĩ tũrĩ itũra rĩaku. Thank you mũno madam. Ngai witũ arokũrathima. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you. Family ya Pastor Ben na arĩa mokĩte nao mahana andũ ao mũnene witũ mwena-inĩ wa thirikari Minister Cecily Kariuki, wabici itũ ya DC ACC1, Archbishop wa kanitha wa Independent, Archdeacons arĩa othe me haha na deacons na reverends na ithuĩ tũikaraga gũkũ gwitũ na ageni arĩa maumĩte Gatũndũ, Naikuru, Nairobi, inyuothe ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrega? Nĩ tũrĩ na assistant chief wa gũkũ itũra rĩrĩ harĩa arĩ no eke guoko ũguo, na nĩ tũrĩ na chief wa Girigiri ũrĩa matũrĩte maikaranĩtie na Mr. Kiengei gũkũ, onawe harĩa ũrĩ woe guoko gwaku na igũrũ ũguo ũgeithia andũ nĩ tondũ mahinda mathiĩte. Nĩ tũrĩ na ACC witũ nĩwe mũnene wakwa ACC1 na ndingĩaria mũno eho no nĩ nguga nĩ pore mũno kũrĩ family ĩyo ya Kiengei nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ baba wanyu ũrendete mũno. Ndaigua nĩwe kanini njoke ndĩmwĩre nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũcagũra gũkũ gwitũ nĩ tondũ tũmuonaga TV-inĩ mũgĩtũthekia, ũmũthĩ tũramuona face to face, nĩ twacokia ngatho. Na rĩrĩa rĩngĩ ũrĩũka tũcarie ithuĩ ta thirikari tũtume ndũgũ na nĩ ũndũ mwega. Njĩtĩkĩria tunjĩte my ACC nĩgetha etĩkĩre gũtwĩtĩra our minister CC. Karibu sana. Aya. Karibu sana. Nĩ ndĩramenya protocol nĩyo no nĩ ngwĩhoyaga arĩkia rĩ wambe ũcokerie. Ona bishop nĩ abunja protocol, reke tũbunje hanini ĩtikuo. Thank you. Nĩ sawa. Thank you so much. Nĩ ngũmũhe. Nĩ ngũmũhe. Thank you so much. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Thank you so much. Na gĩtĩo gĩkĩ Evangelist Lucy wa Ngũnjiri mũrata wakwa nyendete mũno ũka mũhũrĩre irũhĩ rwega. Tumia ũyũ nĩ wa kĩrathimo mũno na mũthenya wa Sunday nĩ atwĩkire wega mũno agĩtũhe kanitha wake wa PBB kũrĩa twekĩire igongona rĩa memorial. Ngai witũ arokũrathima mũno. Nĩ ngwendaga ũgeithanie na warĩkia kũgeithania atungatĩri acio angĩ othe arĩa me hema-inĩ ĩrĩa we nowe ũkũmarũgamia mageithanie oro ũguo na gĩtĩo gĩaku we nĩwe ũkũnjĩtĩra Bishop Mwai nake ageithanie ona ciugo igĩrĩ. Acio angĩ othe mwamarũgamĩrĩra ũguo hagũkorwo he hega. Karibu sana.
Gukothe gutire ando aguikara Agotire ando ikiuroka Nimugendi nore tenjera igoro Tondo ne kwagere irogekeno Mwathani arogocwo ngeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani ici geithanagio nĩ arĩa moĩ Ngai kũna ngeithia rĩngĩ tuoko nĩ ũĩ Ngai no gatambũra ũnene wake nĩ ngũnyiha mũno nũgamĩte mbere ya waki bishop thengio ndũraga ngũgwetaga ngũhoyagĩra na ndirĩ ndagũkuhĩrĩria ũguo nĩ ndĩrenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga independent mũgirie tũke harĩa na nĩguo ndĩkĩrĩ na maguta maingĩ bishop wayo njarĩrĩrie thiaga independent ngahunjia ngathiĩ harambĩ ngathiĩ maũndũ maingĩ no njeragwo ndigakĩre haha wow hamwe na ndungata cia Ngai inyuothe mũrĩ hamwe na ithuĩ mũtungatĩri Karanja thengio mũno akibishop twahunjĩirio Sunday gĩtĩ kĩrĩa njikaragĩra ngĩikara haraihu na gĩikarĩtwo nĩ ndungata ĩyo na ĩgĩtũrathima mũno mũno makĩria koguo maguta maku nĩ mathiĩte kũndũ kũraihu inyuothe kanitha wa independent gacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo mũrata wakwa and a son in faith Mũthee Kĩengei nĩguo tũmwĩtaga but he's a pastor and your beautiful wife and the family na inyuothe ndĩ haha nĩ ũndũ wanyu na kwĩra Ngai aromũhe aremwĩka ũguo twerwo nĩ bishop witũ mũthenya wa ũmũthĩ Archbishop that was powerful all protocols observed so twĩna thirikari ĩtũrũgamirie gĩikaro gĩkĩ nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mine was o kũgeithania na kuga twĩ haha nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ ngwenda gũtambũra ndungata cia Ngai arĩa tũrĩ nao Archbishop witũ toguo wagweta tũkire tũrĩ aingĩ ahunjia nĩ ũndũ wa kũmũtĩĩa torĩa Ngai ũtũraga muoyo ndarũgamia mbura nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru amen ĩyo nĩ arũgama rĩu ũrĩa ngwendaga kuga ndungata ya Ngai nĩ atĩ ndĩtũkire tũrĩ na ndungata nyingĩ na nĩ ngũria all the preachers around us nagetha mũhote kũrũgama nagetha nĩ ngũhota kũrehe bishop nagetha atũgeithie on behalf of all of them no kũrĩa kameme kayo kamũingĩ twĩ mũtungatĩri tũhunjagia nake ũka haha nĩ tũheirwo tũtinarũgama hata ngathi niĩ no ndĩũĩ tinarũgama hata ngathi ona geithania amen thengio evangelist Archbishop wakwa Ngai amũrathime oya guoko guo tũgeithanie Bwana asifiwe niĩ njĩtagwo Pastor Kim na njukaga rũcinĩ Monday nginya Friday ngakũhe kiugo kĩnini o ta kĩu twaheo nĩ Archbishop witũ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya mũgũkũri nĩ atũraga muoyo Ngai amũrathime Pastor Ben nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra mũnene mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa angorire handũ ngĩhunjia na nĩ twathũraine mũno ndihithaga ũguo evangelist tũtiarĩ ndũgũ na nginya mũthenya ũrĩa twaranĩirie ngĩmwĩra na nĩ ngũmenete mũno akĩnjũria ũkĩmeneire kĩ kaĩ mũndũ akĩmenaga mũrango wake na nowe watũmire hote kũhunjia kameme Ngai witũ amũrathime baba witũ atoria ararĩ mũrata wakwa mũno tũrathiaga kũmuona na nĩ tondũ wa family ona arata othe arĩa mararĩ baba witũ Ngai witũ aromĩrĩria ngoro citũ na Ngai amũrathime na mwĩke wega amen evangelist wa Ngũnjiri ũyũ nĩwe maitũ witũ mwega thengio nyihĩte okay nyihĩte mũno nĩ ngwenda kũria mũikare thĩ rĩngĩ twerwo nĩ tũgarũrire protocols where is Bishop Kuria Paul Kuria akopia nĩ mũkũmeta after yes thank you so much nyihĩte mũno nĩ tũcenjirie protocols today Archbishop twatuĩka beyond boundaries na twarĩ kinya beyond boundaries last Sunday no nderwo nyambe njikare thĩ wakwa nĩ ndarĩkia tondũ tuĩke macio maũndũ mangĩ no Archbishop njĩtĩkĩria ngwĩre ndarĩ na maithori maingĩ mũno ngĩhoya gwa kameme nĩgetha Pastor Ben acoke harĩa Ngai amwĩtĩire nĩ arutire wĩra ũcio last Sunday nĩ ndarĩraga na ndamwĩtire kinya kũrĩ niĩ kanitha-inĩ ngĩrĩraga tondũ twambĩrĩirie ministry nake nĩ ndendaga kũmũnaca no mũkĩmũnaca mbere yakwa twambĩrĩirie nake na rĩu nĩ ndonaga ena kĩndũ thĩinĩ wake rĩmwe ngĩmwĩta studio akĩaria ciugo igĩthiĩ cingĩrĩte thĩinĩ wakwa mũno roho wa Ngai akĩnjĩra ĩno nĩ ndungata ya Ngai no nĩ orire na to niĩ ndimwĩtigĩraga tondũ maguta marĩ
ya Ngai anjitĩrĩirie matire guoya ngĩrũgama ngĩmwĩra Pastor Ben we wa Ngai we mwĩte nĩ Ngai we wĩ pastor na no nginya nagio coke kwa Ngai ũgatungate nĩ njũĩ Archbishop nĩ ũĩ ruo rwa mũciari eta ndungata toria Ngai atũraga muoyo mahoya makĩhinga tondũ Ngai nĩ aiguaga ũmũthĩ tũrĩ na ndungata ĩratũteithia mũno araruta wĩra mũnene mũno athiĩte kũraihu mũno no njũrie o ũgĩthiĩ na mbere no tungata ũyũ rĩ ũmũtware gate kau kangĩ ke hau igũrũ ũmũtware gate kau kangĩ ke hau igũrũ tondũ mwaga gwĩka guo niĩ nĩ hoyaga mũno ndahota kũmũnaca tondũ gwitũ gũtikĩrĩ Archbishop Ngai aromũrathima na mwĩke wega oya ingeithi cia mũthuri wakwa nĩ ndĩmwendete wega wa Ngai ũromũigana njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Thank you so much tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Thank you so much. Thank you mũno Archbishop. Mũthĩ kũrathiĩ wega biũ na gĩtĩo gĩkĩ kĩrĩa gĩatũma twambe twĩke oro ũguo mĩhori hanini kĩrĩa gĩatũma twĩke ũguo na gĩtĩo gĩkĩ tungatĩria yangĩ othe nĩ mũkũgeithania no na ndĩrona nginya aini arĩa matekũinĩte nĩ mekũgeithania ona nĩ mekũina ndĩrona mwanake wa itũũra rĩrĩ wĩtagwo Samido mũhũrĩre irũhĩ rwega nĩ ndĩrona mũirĩtu wa itũũra rĩrĩ wĩtagwo ndĩrona mũirĩtu wa itũũra rĩrĩ athenge ũkũbutwo ndĩrona mũirĩtu wa itũũra rĩrĩ wĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba rũgama na igũrũ Mũthoni hũrĩrai wa Kĩrumba rũhĩ rwega. Thank you so much. No mbere ndaya Bishop Kĩboi ũnjĩtĩkĩrie nĩ ngũgũcokeria haha nĩgetha wambe ũrĩkie hau nderwo na gĩtĩo tondũ gwathĩka gũkĩrĩte kũruta igongona na nĩngwenda gũtuĩka mũkũrinũ mwathĩki tondũ ingĩtuĩka mũkũrinũ mũremi Ngai nĩ akahũra. Thank you mũno. Thank you mũno MC witũ mwathani akũrathime mũno tukwenda gũcokia ngatho mũno tondũ wa kiugo kĩega mũno twaheo nĩ His Grace Archbishop nĩ njũĩ nĩ gĩatũmĩrĩria ithuothe maũndũ-inĩ marĩa mothe tũragerera na makĩria bamĩrĩ ĩno na njĩra nguhĩ mũno tũkwenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha tũrie mũthomi wa rũgano rwa baba atũthomere tondũ rĩmwe tũraria ndeto na nĩ tũkwenda kũigua mũtũrĩre wake nĩgetha tũgĩcoka kwaria maũndũ macio mangĩ tũmenye tũraria ũhoro wao. Mwathani agocwo nĩ ngũmũthomera rũgano rwa mũtigairĩ Joseph Kamau Ndirango nĩ guka. Rũgano rwa mũtigairĩ Joseph Kamau Ndirango ũrĩa ũroĩkaine mũno ta Kamau wa Toria. Gũciarwo maciaranĩirwo na Florence Wairimũ, Lucy Wanjikũ, Kariuki Ndirango, Peris Mũnjirũ, Esther Njoki, Ephantus Ng'ang'a na Jerry Ndirango. Gĩthomo. Watoria nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake thukuru-inĩ wa Stoito Kirisoi hingo ya mũkoroni kũrĩa arĩkirie kĩrathi gĩa kana nĩkĩo intermediate mwaka-inĩ wa 1947. Kũrua. Watoria ta mũtugo wa Ũgĩkũyũ nĩ aruire mwaka-inĩ wa 1948 arĩ wa rika rĩa Irũngũ irua-inĩ rĩa hĩndĩ ĩyo. Kũhikania. Watoria nĩ macemanirie na mwendwa na endwa ake Rahab Mũmbi na Grace Waithera na magĩtanahĩrwo na ciana 18 nĩo Daniel Ndirango, Benson Kĩarie, Naomi Wambui, Eliud Mũrĩithi, Jesse Mũirũ, Susan Wamoro, Margaret Jedi, David Ndung'u, Beatrice Baire, Amos Ndirango, Jane Nyambura,
Paul Kariuki, Lucy Wanjiko, Faith Wambui, Flora Wairimu, George Jenga, Florence Wairimu na Benson Gathungu uria wikaine ta Kiengei. Wira Waturi ni ambiriirie wira kambuni-ini ya Muthungu wetagwo McCracken, niwe agikumetaga Makereka mwaka-ini wa 1950. Thutha ucio ni athire Murang'a kuria andikirwo ari mbici ya thungu aria mari a mbara hingo ya emergency. Athungu macoka kwao na bururi wagĩa wiyathi. Waturi ni andikirwo ni Amalgamated Sawmills, nicio Team Cells na Sokoro Timber Thutha-inĩ ũcio ni atuirwo manager wa Maji Mazuri Sawmills, Koibatek District, Baringo County, kuria arutire wira nginyagia mwaka-inĩ wa 1994 akiritaya. Kanitha Joseph Kamau ni arereirwo na agikura kanitha-inĩ wa AIPCA niguo wa Idi, kuria abatithirio ni mutigaire Bishop Nathan Mukunga. Thutha ucio negereirwo moko ni Archbishop Alexander Mureithi kanitha-inĩ wa AIPCA Maji Mazuri, kuria atungatire ari chairman nginyagia ukuru wake. Thutha-inĩ mwaka wa 2008 ni athire Naikuru na akiingira kanitha-inĩ wa AIPCA Mwariki B Pipeline, kuria aratungatire nginyagia kuhuruka gwake. Ndwari ucio ni acokire akirwara ringi na agitwarwo Gatehouse Hospital na Evans Hospital, kuria onekanire ari na mild stroke. Dagitari ni mathanire aigwo under palliative care iria ararorirwo nginyagia kuhuruka gwake. Kuri muthenya wa Jumaine mweri wa 21 Dithemba mwaka uyu thaa 3 cia utuku ni atoririo ni mwiri na atiga ciana 16 na tuguka 85 na tucukuru tuingi. Ni Ngai uheaga mundu uraihu wa matuku, ritwa riake rirogocwo. Thank you muno muthomi wa rugano, Mwathani akurathime muno, wathuthomera wega muno. Ni njui aria hi mataraigua ruga eno mekuriganitie na mundu uramataurira. Ndirona twina tribute hau thutha, tukuria mundu uria uratuthomera atuthomere nigetha tuthie na mbere. Na iko gikorwo kuri tribute ingi itari haha no twende tumenye. Mwenye anasoma this tribute Susan Kiari, mundu gwitwo Jenga. Tukabiri na tribute ya mundu gwitwo Jenga cia guthoma handu-ini ha Sons. Jenga na ihenya. Aishi Oromoran baba ni ndikihinganda giake mwena wa Mũmbi, nake Kiengei nĩ kĩhinganda mwena wa Waithĩra. Ndĩna tribute nĩ ngũthoma. I am grateful and happy that I can stand here and celebrate a life well lived by my dad. Dad, you are really brought up
brought us up well, regardless of the challenges. Move on. They say it is a reason and time will heal. Neither time nor reason will change the way I feel. You may not be with me anymore. My love for you will never die. I know that you have not left us behind. Instead, you went ahead us to prepare for us, and we shall meet one day. Continue resting with the angels till we meet again. Asante sana. Mother na ihenya Pastor Ben wiharirie na wege ya mwisho ni ya Glad Children's acio nio mekuri. Okay. Thank you so much. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Jane Wangoi Kiarie. Mother is my mom, and I'm reading this tribute on her behalf. Dear Dad, I thank God for having met you. You have truly been a blessing. There are uncountable things I can talk about, but when it comes to you, there are things I will hold on so dear in my heart. Many years ago, when I got married to this family, there are words you said to our late mom, Waithera. Muiretu oyo ri twarehero ni kiarie ri tumurere na ciana citu. Those words I will keep in my mind. I thank God for the privilege of having to serve you for the time I did. You are never a burden to me. Every single day of the service to you was a blessing. And now that you have left, I am at peace because you used to tell me, honestly, my home will be different without you. My home will be different without you. I will miss you. Especially the sense of humor. Even on your weakest days, you'll call yourself Joseph Kamau Dirango or Marida. At times you call me Wanjeri. It was fun, Baba. I will emulate your gratefulness that I learned from your words of the Marida Wito. That you said from everything I did for you. I celebrate you, but I let you rest in peace. Just having to spend the time I did with you was the greatest blessing. Thank you. Thank you so much. Thank you. Agitio kinene Glad Children's na re maramwitaga guka na ihenya moke ndarigwa nĩ mebangĩte na nĩ arĩa maramwĩtaga guka. Pastor Ben wĩharagĩria nawe. Hawa ni wale wote ambao wanamuita guka. Thank you. All protocol observed. Good afternoon. Good afternoon. Yes, as the grandchildren of Watoria, we choose to celebrate him and not to mourn him today. Because of his life and the time that God granted us together. Our grandfather had many attributes, but his hygiene level and his order in how he handles his things was one thing that we will all agree will never leave us. He was a man of few words, but the few times he'd speak, his listeners never left the same way. The last few days of your life that I spent with you were the most enlightening. And one thing you said, and I'm sure you'd love all of us, your grandchildren, to always remember,
is that everything we do in this life has a consequence and an impact that will always catch up with us. So we better be mindful of every act that we do. We have a lot we can say about you, but let this one thing be our major say today. We thank God for you and we celebrate the life that you lived. We'll miss you, especially the Christmas holidays that we spent with you in Maji and your love for Ngano. But we know there's a life after this. This is not the end. Rest in peace, Gukawi Toa Toria. Kidogo DJ. Kidogo DJ. Hawa watoto wengine great glad children. Toguka. Ciana ciake. Na watu igua. Yeah. Le tuo. Toshogona. Tata ni jiga matuko maigio. Imagine ate ciana na ni ciana ciake. Tandera DJ. DJ kidogo apewe mic. Apatiwe mic. Apatiwe mic. Chukua hii. Good afternoon. My name is Margaret Njoki and I'm here on behalf of the great grandchildren to celebrate our Fafa. What more can we say? Having the privilege to see the great grandfather is already a huge blessing. Truly, this is the promise of God fulfilled on earth and it is a great blessing. Rest in peace, Fafa, and may this blessing of long life continue in our generation in Jesus' name. Thank you. Haya, dakika moja tu DJ. Ngako makale kema. Maugire guka wa ohora. Na ni Fafa wao. Muriega regi. Piu. Mini great grandchildren, grandchild, na mimi ndasema tribute. The sudden death of our dear granddad has brought us to the understanding of what Paul says in Philippians 1 verse 21, that for me to live is Christ and to die is to gain. Oh granddad, we miss you so much, and the emptiness of the space you have left in our lives is so deep. It will be difficult to feel you. You left without saying goodbye. To this reason, we peer wrongly into light and darkness, hoping for the rose of dreams, so that even as you left us, as you left in peace, we may also find peace. We console ourselves, and because you lie in the bosom for the road we shall see you again, granddad. Granddad, you are a wonderful living experience and mentor, counselor, and peer of support. In praying tribute to our granddad, we sincerely wish to praise the name of our Lord Almighty, a wonderful granddad. We will remember you as a living, vital presence. Your memory will live wrong. We will miss you, granddad. Thank you so much. Na to DJ utanekera rwimbo ruu hindira tukuhetaga tonya geithanie augire mamenyanire na Kiengei makiria ma miaka 17 na kahii kau kangereria ndumaine no igue ni gatonye ritwa ria mwathani rirogoco hurirai gatonye ruhiru wega gikika Jim Dehera Pastor Ben. No tribute ya mwisho
tribute ya mũico ĩrathomwo nĩ Pastor Ben. Archbishop witũ, my bishop, venerables, aratwe nao, pastors na deacons na church leaders, and all my friends, our CS, our senator, IG, MCAs aratwe nao, ona aspirants arĩa me gũkũ, andũ akwa a Gatũndũ, andũ a gũkũ Nyandarua, na arata akwa, Bwana asifiwe. Ndirenda kwaria ciugo nyingĩ, na nĩkĩo itandĩkĩte ona tribute, tondũ ciugo iria ndĩrabatiĩ kwĩra baba ndĩramwĩrire muoyo. Ũrĩa arabatiĩ kũigua nĩ araiguire muoyo. Ndĩtagwo Pastor Ben, na nĩ ndutaga wĩra gwa Kameme, na nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho mũno my colleagues na Kameme TV nĩ kũndĩa mũno. Nĩ mbeca nyingĩ mũno irehagwo mathiko ta maya moke live, na niĩ ndinahehio onake. TV ni ya Kameme na eroreri aitũ arĩa mũrerorera, Ngai amũrathime. The reason why I'm strong nĩ wendo ũrĩa mũnyonetie. Kanitha Bishop ũkanja vacation yaku mwena mũtumia waku na Mũirũrĩ, ti ũndũ mũhũthũ ũkanja icera na kũhurũka kwanyu mũke mũthikĩre baba. Ũndũ ũcio ndaũtĩa mũno, na nĩ ndona harĩa kanitha ĩnjigĩte, nĩ ndona harĩa kanitha ĩkoragwo ĩnjigĩte ta Pastor Ben. My colleagues na arata, niĩ ndĩrenda kuoya mweke ũyũ, na nĩkĩo ndauga ciugo iria ndĩrabatiĩ kwĩra baba nĩ ndĩramwĩrire muoyo, na nĩoĩ. Nguoya mweke ũyũ gũcokeria andũ ngatho, tondũ thabarĩ ya my dad tũthiĩte na andũ, tũtwaranĩte na andũ, na ngĩaria ũguo no nyende na gĩtĩo kĩnene adventures mũke haha. Ũndũ wothe mũ adventure. Okay. Nĩgetha njuge ciugo iria ndĩrenda kuga ikoniĩ this great man ũyũ ũkomete haha. O ta ũrĩa mwathomerwo rũgano, ndĩreciria mũthuri ũyũ anjiarire ena kĩndũ mĩaka 70, tondũ nĩ niĩ mũnini wa aya othe. Gĩtũmi kĩanjĩte andũ aya ti mbeca ndĩ, na ti ũhoti mũnene ndĩ, nĩ arata ndĩ. Deritos ũkai haha na sang akorwo e gũkũ, na Mwaũra wa Upendo ikana Mwaũra e gũkũ, na Pastor Kamori. Mũthenya ũrĩa ekwa IG, mũthenya ũrĩa my father arwarire, twamũgĩrire na mũhĩndĩ nĩgetha tũmũtware thibitarĩ. Na kuma mũthenya ũcio rĩu nĩ mĩaka 3 kuma rĩrĩa arwarire twanjirie gũtindĩkana nake.
na andũ aya ndeta haha ndameta tondũ they are mourning their father. Kiria father ararĩaga na aranyuaga kiraumaga harĩ andũ aya. Kiria giothe arehumbaga my brother na mutumia wake tondu nio ndatwarire baba Pastor Kiari no mekire wĩira andũ aya matũire gwitũ ũguo marĩ makomaga thĩ itanda cia ihũra. He hĩndĩ my brother ũrĩa anjĩtire thutha wa nyũmba akĩnjũrikana ũyũ nĩ Senator Wama. Anjĩtire akĩnjũri Senator ũcio nĩ Wama. Ngĩmũũria nĩkĩ atĩ ũguo arakoma thĩ. Ngĩmwĩra ĩĩ ma nĩ Senator wa biũ wa bũrũri ũyũ. Andũ aya ona itarĩ mũciĩ mwana arahũragĩra kanjĩra ndathiĩ kũrora mzee kamwĩra thiĩ ũnjĩre ũrĩa ahana. Kiumia kĩrĩa my dad arahurũkire Hiram na Botop na atumia ao wapi Karo na Stanley, Deacon Stanley na mutumia wake. Andũ aya ũguo ũrona maikaire tũraikarire mũciĩ ĩrĩa ndandĩkĩirwo nĩ my brother ũrĩa akĩnjĩra mũtheru nĩ aheirwo biũ. Tũraikarire na andũ aya wiki ng'ima gwitũ mũciĩ na atumia aya. Where is Joy? Na ũguo marĩ tũraikarire gwitũ mũciĩ 1 week tũtarĩ twauma. Unfortunately gũtirĩ mũndũ wakuĩte nguo. Ithuothe twethambaga mũndũ agacokia nguo ĩrĩa uma nayo mwĩrĩ. Tweranaga twĩ smart kama jana. One whole week na Pastor Kamori ũyũ nĩwe ũraheire baba gĩathĩ kĩa mũico. Andũ aya mokĩraga rũcinĩ tukaruga tukarĩa tukarara. Mũthenya wa Sunday nĩguo tuonire baba tahona na toka wega. My brother ndung'wathire. My brother agĩtwĩra nĩ ekũmwenja. My brother ũngĩrora my dad nĩendete gũikara na tũteru. My brother akĩmwenja. Tuona ũrĩa ahana mũthenya ũcio my sister wĩtagwo Nyambura. Nyambura. Ũyũ nĩwe wenjire baba. Akĩnjĩra reke nyenje baba na kanyoi. Tukiona baba nĩoka wega. My sister ũyũ wĩtagwo Nyambura nĩokĩte mũciĩ kũrehera baba mbũri arĩe. Tũgĩthĩnja mbũri tũkĩrĩa na my dad akĩnyua thubu tondũ nĩguo endaga. Na tondaragia aya erĩ magĩũka. Aya he ũmwe ũtarĩ haha wĩtagwo Sanctimba. Aya nĩ arata akwa matuĩkire brothers ciakwa kuma Nyĩrĩ. Makinya ndamerire mathiĩ hakuhĩ na maitho ma baba tondũ ndarona kũraihu. Ngĩmwĩra nĩ ũĩ aya? Akĩnjĩra aya ndimoĩ tondũ gwitũ gũtirĩ andũ airũ ũũ. Ngĩmwĩra aya maumire Nyĩrĩ na moka gũkuona. Hĩndĩ ĩyo Mofam kumofam na tũcokerie Ngai ngatho na tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Mwana wa Mofam ũrĩa tũhoire rũcinĩ mocarĩ nĩ a discharge kuma thibitarĩ. Ana mũthuri ũyũ ngĩmera kwĩrĩria baba maitho. Baba ndaragia. Rĩrĩa aya mamũkuhĩrĩirie akĩnjũria
akinjika guoko ngimwira aya maumite Nyeri na niwe mokire kuona augire okigo kimwe Ngai amarathime na ndaririe na mundu ungi na ndaririe undu ungi nie ngira yo ndona baba ahana ndio Mwangi our content manager uria wi haria ni ajirite ndigacoke wira ngimwira ore ndona baba ahana riu no njoke wira na ngicoka Monday ngicoka wira twina gathaia Tuesday twamemerekagiria Kiambu aria makimenya baba ni eheirwo makimenya matikunjira nginya ndirikia wira to manjiririo tuku nigetha tume mucii John, where is John and Pauline? Daveria my dad aranyuaga ya mwisho aya madeheire ucio ni muthuri na mutumia wake na ni aratakwa madeheire dawa kuma Nairobi makimirehe mucii riu ngimera dawa yo yarehwo uria ndona anyua thikũ igĩrĩ ndona ntoka wega nitucoke Nairobi tugicoka Nairobi nie ndenda kwira andu aya marugamite haha ni ngutura ndite urata wanyu na die ndona arata a mundu miaka 3 na matiranogio ni mundu wanyu 3 years tuthiaga mucii tukarara tukainuka miaka 3 andu aya me haha die ndona urata maisha maria mothe ngoretwo Nairobi ndiri ndona urata hana ũũ hĩndĩ ĩrĩa mami akuire twarikia mathiko adiũ kana mũthuri ũcio gũkũ Mr. Kiuna no ndĩke mũno ũngĩũka haha ithe na nyina wa Cikũ korwo mwe gũkũ na ciana cianyu no nyende mũke haha niguka okite na nyina Cikũ okorwo gũkũ na ciana ciao nĩ kũrĩkia yarĩkia tondu ngoro yakwa nĩ kũigua mũno yahona rĩrĩa ngwaria ciugo cia andũ arĩa mandeithĩtie rũgendo rwa my dad mũtumia ũyũ mena mũthuri ũyũ ũkĩte kwao nĩ Gaciĩ hĩndĩ ĩrĩa maĩ mama akuire aya erĩ me ciana 4 ithatũ nĩcio ciho makorirwo ma lose mwana wao wa kahĩĩ matirĩ kangi hĩndĩ ĩrĩa mami akuire aya mokire makĩngĩra makĩnjĩra nĩ tũĩ nĩ ũrĩ andũ anyu but from today twagũtua our son na niwe mũkũrũ gwitũ waragĩrie ciana ici ingĩ ciĩ thutha waku na mũthuri ũyũ niwe watũmire ngagũra mũgũnda gũkũ Nyandarua tonda anjĩrire nake akorirwo agũra mũgũnda gũkũ ngĩmwĩra rĩu harĩa ũrĩthiaga niho ndĩthiaga mũthuri ũyũ na message iria ci haha no andũ erĩ maranyandĩkagĩra message teyo chairman wakwa wa diocese wĩtagwo ithe wa Neta ndiũ harĩa ikarĩte mũthuri ũyũ no ũyũ message ciao nĩ ihanaine maranjũragia o rũcinĩ how is the old man doing ngamera he is doing fine wenda kwĩra Mr. Kiuna na nyina Cikũ rĩu nĩ muona rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ it is now fully confirmed that ndĩinũkaga kwanyu tondũ mwanjũire na mũkĩndua your son na mũthuri ũyũ ona ingĩmwĩra ndĩrabatara mbia cigana ndarĩ anjũria kĩũria anjĩraga ũka ofici my son Ngai amũrathime
ukanye na Kamau na moke na pastor. Andũ aya nĩ ongũrĩkie ũhoro wa mũthenya nao. This is my tribute to my father. Ukaya miaka 3 aya ndamerire rĩu niĩ ndingĩhota gũikara na baba Nairobi nĩ ũndũ wa wĩra, na tondũ thibitarĩ ĩrĩa baba ararigitĩrwo nĩ nyũmũ ya hakuhĩ. Mũtumia ũyũ ahikĩte gwitũ, na rĩrĩa na ũyũ nĩwe ũtũrerete, brother ciakwa ciothe ci haha no i-confirm, ũyũ nĩwe ũtũrerete, tondũ mami twarĩ casual bara, rĩu atũtigagĩra ũyũ. Ũyũ akĩhika gwitũ, ithuĩ tweciragia ũyũ nĩ kairĩtu, tondũ arĩ ndereba ũyũ, tweciragia nĩ kairĩtu kariganĩra matatũ-inĩ, arĩ mũnini. Ũyũ akĩmũrehe, na tondũ ũyũ arĩ mũnini mũno ndahotaga kũmanage gũikara ta mũtumia, ona he hĩndĩ mami akorete ũyũ na nyundo, ũyũ ahũrĩte nyina wa Kamau. Mũtumia ũyũ atũrera ithuothe. Kĩrĩa gĩatũma njĩte mũtumia ũyũ, tũrathikire baba wao mĩeri 2 mĩthiru, na ndanarora baba wao ũrĩa ararorire baba witũ. Ona twamwĩrire hĩndĩ ya mathiko ma baba wao, rĩu hurũka tũgũthikĩre baba wanyu, tondũ ararorire my dad. Gũtirĩ, it is not easy mũirĩtu ũhikĩte kũndũ agĩthambia baba wa mũthuri wake mai. It is not easy. Arata yakwa, mũtumia ũyũ no anjĩrie ndikandĩke mũndũ, tondũ ndakwandĩkĩra baba mũndũ, kĩnjĩra ndikandĩke nĩekuoya mũrigo wa baba. Aya mathiaga makorũra kũu nyũmba, na mũtumia ũyũ ndarĩ oria arata akwa nĩa. Ũyũ nĩ pastor, he is our elder brother, we respect him as our elder brother and a pastor. Tũmũhete gĩtĩo gĩake kĩa gũciarwo na kĩa maguta. Andũ aya ndathire ngĩra pastor, arata yakwa me haha, ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩ ndĩ arata Nairobi na nĩ manyuaga njohi. Aya me haha. Ngĩũria mũtumia ũyũ mena pastor, ngĩmori tondũ arata akwa nĩ manyuaga njohi rĩ, na mauga nĩ maroga kũrara rĩ, nĩkĩ mũranegena? Ndinagweta mũndũ, niĩ ndauga nĩ mũnyuaga. Ũguo korwo ndũnyuaga wanegena nĩkĩ? Orera itiũru, ona niĩ gĩathĩ ndimaya no cũrũ. Ngĩũria mũtumia ũyũ, rĩu thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ ũmwe, niĩ ndĩ pastor na mũthuri waku nĩ pastor, na rĩu ngari-inĩ icio ci hau nja cikometio indo ũguo. Mũtumia ũyũ twakirie mwaki, harĩ na ngurubu Soroweko. Ũyũ nĩwe mwene mũkawa ũrĩa wĩtagwo Green Spot kũrĩa bypass. Harĩ ngurubu yao ĩtagwo bypass sacco, mokĩte gwitũ. Ngĩũria aya gũgũthiĩ atĩa? Aya erĩ manjĩrire reke manyue, rũciũ nĩ tũkahata cuba icio wega, no tũcite handũ itekuonwo imenyeke ciuma mũciĩ ũrĩkũ. Tũgĩakia mwaki, aya twamathĩnjĩire mbũri, aya nao magĩũka zunguke. Ũyũ nĩwe wambire gũkinya mũciĩ, na ndĩrenda kwaria ũguo nĩgetha mũmenye ũrata nĩ ũrĩ thogora. Friendship is good, tondũ niĩ korwo ndatwarana na mũthee ndĩ wika nĩ ndingĩahota. Hĩndĩ ya baba arwarire tukiuga tũmũtware thibitarĩ, nĩ moba mwokire. Kuma rĩu niĩ mũthee nĩahĩrwo, na rĩu no ndĩmũtwarire thibitarĩ. Twamũtwarire na Mwaũra na mheshimiwa wa gwitũ, MCA wa gwitũ wĩtagwo Mwanĩki, ndiũĩ kũrĩa aikarire. Tũgĩthiĩ thibitarĩ, baba agĩthondekwo na agĩcoka.
ndenda kuga ciugo ici to nĩ cio ngũrĩkia nacio. Nyina wa Kamau nĩ tũgũtũra tũgũtĩĩte mũno. Eulogy yaku wathoma, tribute yaku auga ndũĩ ũrĩa mũciĩ gũkũhana, baba atarĩ kũu. Na ndakwĩrĩra mbere ya andũ aya na arĩa marerorera kameme, you will remain na ũgũtũra ithenya-inĩ rĩa mami witũ. You are not our sister, you are our mother. Niĩ ũyũ nĩwe ũnderete, niĩ na ndiũĩ mami kũrerwo gwake nderetwo nĩ ũyũ. Na ngwenda gũkwĩra kiugo kĩmwe, ũrĩa ũrekire baba ũyũ ũkomete haha, Ngai ndangĩtua ndanona. Ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩruta ithe ũrĩa mũciarire mũthuri mũbuto, no ũyũ nĩguo arekaga, agathambia gwake kũrĩa mũthee arakomaga. My brother, tondũ nĩ arutaga wĩra, ũyũ no ũratigagwo na baba. Na amũrora, mũngĩrora mbica ĩno mũthee ahũrĩtwo, ndamĩhũrire mweri ũmwe mũthiru, mũthuri ũyũ ndanathiĩ mũhinyĩrĩrĩku. Na mũtumia ũyũ no watũmire menye baba ndararĩa, tondũ anjĩrire rĩu baba nĩ arega kũrĩa. Tũgũtũra tũkwendete, tũgũtũra tũkũhete gĩtĩo. Mĩaka ĩtatũ ndũnahurũka na ndanaruta wĩra. Mũtumia ũyũ nĩ arutaga biacara yake akĩhinga atungate baba. Wanoga mĩaka ĩtatũ, rĩu niĩ ndĩrenda ũthiĩ ũhurũke, ũgũrĩra ng'ombe, ũthiĩ ũgũre ng'ombe ũkamage, rĩu ũhurũke. Ndinauga ciana citũ itinatungata baba, ciana citũ ciothe gũtirĩ ũtatungatĩte baba. No igua ona ũyũ aramũreheire mbũri mũrwaru, no wĩra ũrĩa waruta Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ agũtũra akũrathimĩte. Niĩ na mũtumia wakwa twenda gũkũgũrĩra ng'ombe ciringi 100, ũthiĩ ũgũre ng'ombe ũkamage. Wĩra ũcio waruta Ngai akũrĩhe mũcara ũrĩa arĩhaga arĩa maroragĩra andũ aciari ao makũra. Thank you. Aya, asante sana. Thank you. Ũrĩrai athuri acio rũhĩ rwega. Arata, tũrĩ arata kĩengei. Andũ acio othe tũnyuaga mahũrĩrai rũhĩ rwega. Wega nĩ atĩ ndanauga arĩa mekaga atĩa. Kũnyua nĩ tũnyuaga ithuothe, no niĩ mũndũ ta niĩ nyuaga cai. Oguo arata kĩengei nĩ ega, twĩna Pastor Ben na Kajim. Ndio tũnyuaga okay? Cai tũhũrĩrai rũhĩ rwega. Nĩgetha ngũnengere bishop. He bishop umwe ngũrũgamĩtie tu, wĩtagwo Bishop Mwai. O umwe tu. Ũyũ atũgeithia. Ngũnengere wambe wĩke ũguo, ũcoke ũnjokerie rĩngĩ nĩngũkena mũno. Pole sana bishop. Ndũkarakare tiguo. Bishop mũrĩu. Ndũkarakare. We nowe njũĩ ũhiũkagĩrwo na ihenya. Ndũkarakare. Ndũkarakare. Andũ aya angĩ. Ũka bishop. Ũka. Niĩ nowe ndehoya tu. We ndũkarakare. Mwathani agocwo. Archbishop wa Ng'ombe ni mũrata wakwa mũno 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 mũno. Evangelist ugire ndũro ayo kamweke ga gũthiĩ harĩa. Niĩ ndanetĩkĩrio ni bishop, ni archbishop. Ngai akũrathime mũno. Nĩ ndĩmwendete na nĩ wega mũno nĩ tondũ ũguo mwoka. Tondũ wa mũrata wakwa ũgĩtwo Kĩengei, ni mũrata wakwa mũno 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 mũno. Twamenyani nake mĩaka mĩingĩ eke Naikuru, no kana Nairobi agĩũka tũkĩmenyana. Gwĩciria wakorwo kũrĩ mũndũ wanathiĩ gwitũ maita maingĩ arĩa andũ aya othe me gũkũ nĩ Kĩengei. Na nĩ tondũ ũguo nĩkĩo gĩtũmire njũke nĩgetha tũhote kũmũhe pole cia baba wao. Na nĩ pole mũno Kĩengei hamwe na family yanyu. Pole sana nĩ tondũ wa arata aku arĩa manyuaga matiacoka kũnyua rĩngĩ mahonoke. Mwathani agocwo. Na tondũ Kĩengei nĩ mũrata wakwa
na nĩ aruta ng'ombe nĩ tondũ wa mwarĩ wa nyina kana mũtumia wa brother yake, na niĩ ng'ombe ĩyo Kĩengei nĩ ngũcokia igana rĩu nĩ tondũ nĩ waroraga cũcũ witũ atanakua. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩma na reke ngwĩre Archbishop, Kĩengei nĩ ũrĩaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩaku kĩrĩa njagĩrĩirwo gũkũhe. Kĩengei amenya ndimũhete gĩcunjĩ, athiaga gwĩ cũcũ witũ, akinya gwĩ cũcũ witũ mena Gatonye na Njogu wa Njoroge, makanengera cũcũ thimũ, tukaria nake agacoka kuga atĩrĩrĩ no tũme mbeca. Rĩu Kĩengei nĩ ũrarĩaga fungu la 10 na tondũ cũcũ nĩ arakuire ndiũrĩtagia atĩa rĩu. Koguo caria njĩra ĩngĩ. Rĩu hau hangĩ Bishop nĩ ndĩkũrehera kanyamu nĩ tondũ wa mũrata ũrĩa waku na nĩ tũkenete mũno. Ngai amũrathime na mwĩka maũndũ mega. Aini othe arata Kĩengei na Mũkũri nĩ mũrata wakwa, ũyũ nĩ mũrata wakwa, ona kĩrĩ ndĩmũroraga nĩ tondũ ndarĩ mami wao na nĩ baba wao. Ngai amũrathime na ndĩ mũrata wa andũ othe, ona onjia aku nĩ ndĩmaheaga kamweke, ngamahoera kamweke na makahunjia. Ngai amwĩke maũndũ mega. Asanteni sana. Ndutige gutenda gikabe na gitiyo giki thengiũ mũno Kamori gwĩka ũguo wa njĩra. Bishop tugatari Kamori njĩra atĩrĩrĩ, njĩre family thiĩ na harĩa gĩtiguo njugi ũguo family ihenya haya family igithie na haria na wayange tukurugama na iguru tukire igongona-inĩ na nĩ wega gucokeria Ngai ngatho na handu hothe heke kongona tutingĩũka moko matheri wa tukuhoya andu akuina matuinithia atungatĩri matuere sadaka itũ ya kwĩra Ngai nĩ tukwenda Ngai aririkane family ĩno na tũgĩcakae hamwe nao na mũririkane Mheshimiwa CS nĩ sawa twarĩkia haha rĩu nĩ inyuĩ mũrageithania wambe mũtege. Ngai turugame ithuothe na iguru. Wachungaji twaomba mtusaidie kuchukua sadaka. Waibaji tafadhali praise team tuendelee.
moka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Jehova nĩrĩ Joshua mũrũ wa Nuni, itũũra rĩrĩ nĩndĩrĩnanĩte, nĩ moko-inĩ maku Joshua tiga guoya, rũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha, rũmĩrĩra ũrĩa wothe ngũgwatha, rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko, rũkĩmomoka, rũkĩmomoka, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita, naruo rũkĩmomoka, rũkĩmomoka, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Ekũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ekũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ekũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũrĩa ũtũteithagia, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai wa Iburahĩmu, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũrĩa wa Isaka, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Etũũria Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Etũũria Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Gũtigacĩria Jehova ndaiguaga, kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova, mwamwĩta ndangĩigua, ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Ndagwĩta nganjigua, ningĩ ũndeithagie. Na ndaimani no Baba ũkahe muoyo, tũtũũranie nawe tene nginya tene. Jehova rega mũngai watho wake, mũnike mũrera akimwendeno, na moima thĩna mũrera mũkarĩkĩrwo, thamaki-inĩ wake tene ona tene. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Ndawĩta nganjigua, ningĩ ũndeithagie. Na ndaimani no Baba ũkahe muoyo, tũtũũranie nawe tene ona tene.
Kama wewe ni mchungaji, tafadhali ithuothe tukite ni tondu wa family ino othe ithuothe tuthiurukirie family ino ithuothe tafadhali ndauga ithuothe kaidri tugatiri othe tuthiurukirie family ino Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titũgũturagia andũ getanya igũrũ titũgũturagia andũ karaira Ngai ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wakorire ndorota
twenda kuhoya ithuothe atungatĩri moe moko na igũrũ marorĩrie bamĩrĩ ĩno tũrie bishop witũ Mũrĩu atũhoe. Ngai tũhoe nĩgetha mũrathimwo nĩ Ngai. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Ngai we ũtũraga muoyo. Twanyiha mũno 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 Mwathani gũka nĩ ũndũ wa ndungata ici ithe witũ wa igũrũ. Mwathani we nĩwe wonire mũthuri ũyũ, Mwathani ithe witũ, guka witũ, baba witũ, ũmũigĩte matukũ ma mĩaka 91 Mwathani. Na rĩu Mwathani ithe witũ wa igũrũ wathiĩ mũgũnda waku, Ngai ithe witũ woyaga kĩrĩa ũngĩenda. Nĩ ndagwĩta Mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre gũikũrũka na kũrathima bamĩrĩ ĩno. Ithe witũ wa igũrũ, ndahoya ithe witũ wa matu-inĩ atĩ rĩrĩa makenda marĩendaga baba wao, Ngai ũgokaga kũmarora. Mwathani rĩrĩa maikara thĩ, Jehova Ngai wĩra ũrĩa wothe ũrarutagwo nĩ baba wao kũmarĩria, Ngai ũkamaragĩria. Nĩ tũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ, we nĩwe ũtũraga muoyo. We nĩwe tweta Ngai nĩgetha ũririkane ciana ici, ona ciana cia ciana ciao, ona arĩa mahikĩte kuo Mwathani, ithuothe kinya arata arĩa othe maramwĩtaga Mwathani, twacokia ngatho. Ĩtĩkĩra gũka Ngai nĩgetha bamĩrĩ ĩno tũrĩ ũmĩrathimĩte. We nĩwe Ngai ũhingũraga mĩrango, we nĩwe ithe witũ wa ciana cia ndigwa. Mwathani nĩ tũĩ Ngai ithe witũ matitigagwo mathĩna-inĩ. We nĩwe Ngai ũrũgamaga na ũgatũra wĩkĩte maũndũ ma kĩrathimo. Twahoya kĩrathimo gĩaku kiume matu-inĩ gĩikũrũke mũciĩ ũyũ wa Watoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ũromaririkana na matarĩ wĩra magĩe wĩra, arĩa matamenyanĩte nawe mamenyane nawe, no tũrĩ ũmagitĩrĩte rĩrĩa macemania othe. Ngai ũgaikarĩra gĩtĩ Mwathani, we nĩ wogiragia ciana ciothe maithori. Na hoya magirie maithori, ũmomĩrĩrie magĩe na hinya, arĩa megũthiĩ kũraihu Mwathani marotonga, marogĩa na thayũ, marogĩa na gĩkeno, ũtũũre ũmekĩte wega, ũtũũre ũmarigicĩirie. Na twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe mwene hinya wothe, Ngai kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha, ndahoya gĩtũũre igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno ithuothe tũrĩ atungatĩri rĩu ona tene na tene. Asanteni sana. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, arĩa matuĩ gũtiganĩria Majaro ganda matitiganagĩria, arĩa matuĩ gũtiganĩria. Thank you. Majaro ganda matitiganagĩria. Wonderful, wonderful. Mwathani araikara na inyuĩ. Na gĩtĩo gĩkĩ kĩnene ndĩramenya harĩ andũ aingĩ mũno matatwarĩirie. Na kwanza waheshimiwa aitũ, gũtirĩ mũheshimiwa ona ũmwe geithanĩtie, na nĩnguonaga nĩ wega ndĩmũhe kanya gaka nĩgetha mũtũgeithie, ũndũ to wega mũkĩte igongona-inĩ nĩũ twage gũtambũra wĩra wanyu mwega, ona ũrĩa mũtũnyitĩrĩire na ũrĩa mũnyitĩrĩire mũrata wakwa gwĩtwo Pastor Ben. No o ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha ngwĩte Senator IG ũnjĩtĩkĩrie njĩte mũrata wa Kĩengei mũno, rafiki wa karibu, Bwana Otoyo. Otoyo wa Kĩrumba, ndehera Otoyo haha o ndagĩka ĩmwe nĩgetha njoke njĩte Senator IG. Akĩrumba ndarĩ itherũ na mbĩ, anyitagĩrĩra ĩ hakuhĩ. Mwene gari KDC 555 Agado, mwene gari KBM 753F, mwene gari KCF 284E wekwa njorethwo nĩ KRA, mwene gari KDA 714U na mwene gari KDD 077C. Madamu thaitha na gĩtĩo mwetereirwo ngari-inĩ, thiĩ itu mũhingũre ndamũthaitha. Mike, tusalimiwe na Otoyo na Wakĩrumba dakika moja tu na mtabarikiwa. Ero kama na hinya. Amoso huyo dalani ni mrebeuru. Jamani. Sasa kama hamsikii hata salamu, mutaishi aje kuanzia August?
kama salamu hamjajifundisha kufikia sasa, kuanzia August tukiingia itakuwaje? Mmesema hiyo ndoto yetu kidogo tuachane nayo. Ni sababu nimekuja kusaidia ndugu yangu, rafiki yangu Muthee Kiengei kumsindikiza baba yake mzazi. He is my friend. Tulisoma naye. Alikuwa mjinga. Nikasema lazima nikuje nimsindikize akizikana. Nimekuja hapa kwa niaba ya baba, kwa hivyo sitasema mengi. Kama umetumwa tukutaneni August. Kiengei, hii ni mwaka ya mwisho tunafanya na wewe. Kuanzia August nitakuwa State House. Ile nafasi ilikuanga ya Alfred Mutua ni yangu. Ile ya mdomo, ile ya uongo, hapo ndo nitaingia. Sababu erokamana baba na erokamana. Tupigie Otoyo makofi mazuri wake Ruba tugeithie tu mwana witu. Tumukumia Yesu Kristo. Tugeithike. Tumukumia Yesu Kristo. Onene wa Yesu uroka. Hamaritwo njitagwo muthoni wa Kiruba. Ngoragwo gwa Kameme na turutaga wira na Muthee Kiengei. Oimira thaa 4 tugacanjamuka na Muthee Kihenjo. Kihenjo ni arakorora, ni muraigwa uria guikaire. Tutingitikire oke gutunina, koguo mwamukire pole ciake. Kuma next week ni tugucokereria. Pole sana Kiengei. Ndirona ugitheka tondu reciria ni ngutuhuka. Ndigutuhuka na ni pole sana muthuri uyu handu hega. Ithuĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie ũhoro wa iriũkĩro nĩ tũgacemania matu-inĩ. Ikwenda kwaria mũno no nĩ wega ndĩmwĩre gũkũ nĩ gwitũ, tũmũnyite ũgeni mũno, mũigue mwĩ karibu sana, waigua tũgĩtheka tũtikabutwo nĩgetha tũtigacoke mbure-inĩ ĩno na heho ĩno. Koguo Ngai amũrathime na mũgĩcoka mũcoke wega. God bless you so much. Thank you so much. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega. Na nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa Jeff Kuria. Jeff ako wapi? Matu. Matu. Atedole Matu. Atedole Matu. Matu. Oh, gĩũke Matu. Tũgeithio nĩ Jeff Kuria nĩgetha arũgamĩrĩre atangathia ciangĩ. Archbishop Wang'ombe, Bishop Areme Guku, Bishop Mwai, Reverend Wangũnjiri, CS Sicily, Senator, all protocols observed. Mũrĩega inyuothe. Mwathani agocwo. Geithĩkai andũ a Nyandarua, mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Jeff Kuria, nĩ kega hau. Ndutaga wĩra kwa Inoro, na nĩ ndio wa gũkũ Nyandarua. Na ndoka kurehe pole ciakwa kuri Muthee Kiengei. Mwaka wa 2013 ona ithuĩ he kĩũndũ ta gĩkĩ gĩatukorete na mũndũ ũrĩa wanyitĩrĩire na njĩra nene mũno Muthee Kiengei. Ngai akũrathime mũno, ndauga no ngũka na tũgĩthiaga mathiko mangĩ. No ngĩthiĩ no maũndũ merĩ ngũkwĩra. Baba wanyu nĩ ũramwendete mũno, mũrarĩ ndũgũ mũno. No, it hits different when your father is not there. Maũndũ nĩ matatũ. 1, accept your father is gone. Adjust, kumenyera gũikara ũtarĩ nake. Acknowledge maũndũ mau nĩ megũgũteithia na ũhone. The other thing that comes hĩndĩ ĩrĩa baba atarĩ ho, andũ nĩ makoragwo na so many wrangles. Always try to bring your family together. Ngai amũrathime mũno andũ a Nyandarua, tucemanie kwa Inoro. Asanteni sana. Thank you so much Jeff. Thank you. Ngai witũ arokũrathima. Na tondũ twĩ live thĩinĩ wa Kameme TV, ka mũndũ gwĩtwo PK Karitei o ndagĩka ĩmwe tu mwana witũ. Mwathani arogocwo. Ngai akumio. Pole ciakwa kwĩ family ya Mr. Joseph Kamau wa Toria, na on behalf ya niĩ na family yakwa pole sana. Pastor Ben mũrata wakwa mũno tumĩte kũrĩa gĩcagi kĩmwe kĩa Naikuru, na ithuothe twĩ last born thĩinĩ wa family cia andũ ciana 12. Koguo no tũgeretie. Ngai akũmĩrĩrie na akũhe hinya. Gwa Kameme kau ka mũingĩ niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. Ngai aromũrathima mũno and thank you so much. Haya, ndagĩka ĩmwe tu mzima. Yes, ũhoro wanyu?
yokia irogeithi wakamemeka yokamo ige majetaga mzima mzima muthoni wa Wainaina gurehagira mithako na tabarira yetagwo Mwinjoyo Party Time o muthenya wa Saturday kwambiriria thaa 11 nginyagia thaa 1 na ninge no njigwe de swing presenter nginyitirira memerekia itu hindi ria mata kirikuo kengei tumite county imwe ananyitirira muno ta my brother hindi ya keha na hindi ya gikeno ni mundu wa bata muno. He is a great colleague. Asanteni sana ni undu wa kumunyitirira. Namaste. Namaste ne kuga ne hanyu Mwathani arogocwo muno akibishop wakwa na bishops na clergy othe ya kiungano kia AIPCA na tungatiri aria giothe mokite na ombolezaji othe na mutungatiri pastor wakwa Kengei njitagwo Rafael wa Kirito, njitagwo Deacon Rafael wa Kirito na ndungataga na kanitha wa AIPCA na Kengei ni murata wakwa turutaga nake industry imwe ndutaga wira na gukena FM Rwimbo Top tabarira itagwo mwogo wa cia gatere na gugikia #no nginya iguru riarie na turutaga wira na Kajim thank you muno Kajim na Kajim tumana tukurutaga wira uyu wa MC nake umuthi program itu ni tutengeretie muno umuthi no poleni sana ino ni mburi noru neno irinjagwo kahora nikio kiratuma wone maundu mahanirio guo mukurino witu uyu no mukurino uri utangathaga Ngai nagwikire wega na no mubuto uri bishop akugaga niguo bishop mubuto na wana apia kirife Bwana asifiwe. Amen. Keigo na ngeithi ciarera-ini mwathani agocwo. Chitagwo Martin wa Janeti ngoragwo gwa Kameme TV every Friday kigoco live muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 7 nginya thaa 9. Kengei-ini murata wakwa muno my dad iria twathite kumuona amuguthukiire thutha wa nduku igiri agikua. Riu turarikanire ni hari WhatsApp twathondekete andu acio na cia ngoriai ni ndiragwikirire buratha na uratoraga ujinoraga Ngai karibu sana Ngai akurathime makire mundu akihandaga no kiakagetha atindaga kuingirira mukurino witu ati ni mwana wa ngoriai riu we wow thank you so much na riu na gitio giki ngiukia mano kiraingi handu ndenda gwita murata wako gwitwo Senator IG muhurira iruhi rwega ndirauga tuhurire Senator IG iruhi rwega anikwenda kumwira undu umwe tu mheshimiwa ai haha muthuri uyu ni atuonetie kionereria kiega kiate ona Ngai agikwambararia muno ni wega kwinyihia aiko ni tuikaranagia nawe na ni uyu andu amwe macenjagirio rini magatugutha hati Ngai arokwambararia muno tondu mane wikaga wega mutikiugia rathimwo. Thank you so much Senator. Thank you muno Archbishop wakwa kanitha family ya my brother waziri representative wa president EACC witu Ngai ni mwega njitagwo Ngugi AG na nini senator uri uraheirwo wira juzi ni muthamaki mieri 3 mithiru represent beu jithi kuria senate na ndacokeria Ngai ngatho ni tondu undu ucio undu andu matari mamenya kiengire kendimere riria gwathi uria gwathire uria wari ho akihuruka na gikona interest ya giti giki ndathire ofisi ya Kiengei na ngira Kiengei giti giki ni ndirehoka Ngai na ndina meririria ma giti giki na Kiengei akinjira kiugo kimwe mandiko maugite atiraga Ngai meriria magoro yaku na nimekuhinga akinjira ndurie maru na akihoera na muthenya wa umuthi Kiengei mahoya maku nimo manduirie Ngai akurathime. Grupu ire kurugamite haya adventure ni grupu twetigirite Ngai muno ni ndirwo kanitha-ini wa Furu no ni njiraga Pastor Ben atigi kauma Furu ni ngoka Idi na ona kuno ko ni kuonga kihikaniria ndona mundu koguo ithuĩ adventures nĩ twendete Ngai muno na I think nikio grupu iyo tuikarite uguo maundu a miaka iyo yothe ithuĩ tikoragwo na maundu maingi wira witu ni gucera aciari aitu tukamatigira kira twamatigira magaturathima Kiengei ndiwe maundu maingi no ni njui Ngai ndehingicaga thiini wa ibuku ria Efeso na ndirahunjia 6 muhari wa 2 mandiko maugite tia thoguo na nyukwa uture miaka miingi na nigetha maundu maku magirire Kiengei maundu maku magirire na maikarite uria maikarite ni tondu ithuĩ turi ira ni uratungatire muthe haha oro hamwe na family yanyu Ngai witu amurathime muno ni kwenda gwita ACC wa guku na njira ya gitio muno ya mwanya ni tondu muthuri uyu the EACC we want to recognize you and appreciate you because when we requested about the security of this event
Also with the help of our dear Waziri here, you came and helped us in a great way, and we really want to appreciate you. Kindly come and say hi to these people, because we are in your jurisdiction, sir. Please come. Okay, asanteni sana. Familia ya mzee Toria, Archbishop Wang'ombe, CS wetu, waombolezaji wote hamjambo. Nafikiria sitachukua nafasi mwingi, lakini nataka niseme pole kwa familia hii kwa kupoteza baba yao mpendwa. Sisi tukiwa wakaji wa Nyandarua South ama North Kinangop Sub-County, tunawatakieni pole na Mungu atawafariji. Ya pili, labda nitaweza toa tu tahadhari kidogo, kwa sababu kuna ndovu 5 ilitoka Abadeas ikaenda upande Naivasha, na nasikia inakuja upande huu. So wakaji wa sehemu hii mjihadhari, kwa sababu ndovu pia itaweza maliza nini. So tujichunge na tusikaribie. Maafisa wa KWS wanashughulikia. Ya mwisho, nataka niwasihi wale wote ambao hawajadungwa chap ya corona, nataka niwaombe mfanye hivyo. Juzi mlisikia CS wa health akisema kwamba huduma katika maofisi ya serikali na sehemu zingine zote hasitapeanwa kama uwezi kuonyesha proof ya kusema kwamba wewe umepata nini chanjo. So ninawasihi, kwa sababu ugonjwa iko na inaendelea kuongezeka. So kwa haya machache nasema poleni na Mungu abariki. Asante sana EACC, and you are doing a very good job. Mheshimiwa amesema EACC, sio ni ACC. ACC, yes. Sorry, I withdraw and apologize. Kwa majina ni Isaac Kipkosgei Barmasai. Asante. We share a name because I means Isaac. Asante sana. Liria twathie micemanio ya ateti nio tumaheaga prominence makaria muno, no watoria ndarari muteti, watoria arari muthuri wa kanitha, na nikio kanitha yoire kahinda kau gothe, na watoria ni aciarire pastor reverend, na agicoka agiciara muini tondu Pastor Ben ni muini. Koguo atongoria aria ngwita haha na mujitikirie tondu ni muigwa guku kurari mucii muthuri uyu hena maundu tungika ona ari ukirine aturakarire muno. Igongona riri tutikuhura siasa, igongona riri tutikuhura siasa, na twetikaniri uguo ndirame atwe msimu-ini wa siasa. Koguo hatire siasa tukuhura haha, na itaneta wana siasa. Kegei ni akoragwo a brand wa ambassador wa Ahadi Kenya, na CEO founder and CEO wa Ahadi Kenya Dr. Stanley Kamau haha. Nigo guthaitha na gitio kinene munene wakwa uke nigetha uheane pole ciaku. Karibu sana daktari. Thank you. Bishop, CS na ganira ugathime guku muriaga inyuothe, Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ni kwa ni very brief ndarehe pole ciakwa na family yakwa Kegei. Pole ya kuma kwi my dad and my mom ni arataku muno. Pole cia kuma kuria Ahadi Kenya kuria koragwo ri ambassador na kuma kuria office itu ya Beyond Zero, na pole cia arata itu akuria Murang'a, na baba wanyu ari murata wakwa muno na ari my dad. Igirathire na Ikuru no nginya igira mugeithirie na tukaria, na ndukuririkana ria mwico riria ndokire ndamwira gwitu ni Murang'a, ambire akirira muno, agicoka agitheka akijira he kaundu aririkana ekirwo kabuta, na kaundu kau nyarathire tanjirite na Kegei ni ngwiciria ni ukanjira. Wa mwico guku engineer ndire mugeni tondu ona ni kamugunda ni Kegei guku engineer, na he maundu maingi muno youth ya engineer turaritie nao na ni tuguka na maundu macio programu-ini iyo ya youth ya engineer. Ngwiciria CS wa mai
haha onake ni ukunjikiriria ka program kau ndina youth ya guku engineer na atumia aria tureka maundu namo koguo kiengei tondu guku ni mucii riu ni gukuingiria program-ini iyo itu tondu ni turateithia anake a guku engineer nigetha tuone kana no makorwo mena kaundu mangihota gwika. Thank you so much and may God bless you. Asante. Asante, tuhure ndagitari makofi. Uyu niwe muiguaga agitwo no ko mumuwi na Gikuyu Kamau wa Ndutu no ndakoragwo nacio. Nĩ ndĩramenya twĩna atongoria aingĩ mũno, nĩ ndĩramenya twĩna youth leaders, ngũmũheana gĩtĩo mũno harĩa hothe mũikorwo mũrĩ mũrũgame, akina Solomon mũrũgame tũmwave, Janet, akina Njohi harĩa hothe mũrĩ geithani, just wave, thank you, Ngai amũrathime mũno. All aspirants othe arĩa marenda iti 2022 rũgamai tafadhali. Rũgamai tafadhali. Rũgamai tafadhali, tuikarire mwanya mwanya koguo ndirahota kumuona wega na mũndũ wĩna mask no akĩrute. Thank you mũno, ndĩrona arata erĩ akĩengei hakuhĩ mũno na tuuga gũtirĩ siasa. Gũkũ niĩ ndĩ wa Nyandarua tondũ twaingatwo kũrĩa kũrĩ Cũi, ithuĩ twokire haha Ndaragwa kũrĩa tuga gwa Kĩoni. Metho ũke tondũ gũkũ nĩ kwanyu gĩcagi, ũke tu ũgeithie andũ in 30 seconds tondũ tũraiya mathaa ma kanitha, no igua ngĩrairwo kanitha ndingĩenda kũhĩtĩria athuri aya na atongoria aitũ. Thank you muno Senator, ona ndingĩenda kũhĩtĩria kanitha. Wa mbere ndĩ mũrũgamia gĩathĩ, ingĩhĩtia rita rĩa kerĩ no kũingatwo kanitha. Niĩ njĩtagwo Methu na niĩ ndahoete wĩra wa gũtuĩka Senator kaunti ĩno ya Nyandarua 2017 kura ciakwa ikĩa kũigana, ngĩka ũguo Bishop augire, ngĩmenya atĩ nĩ njũĩ Mũngũri arĩ muoyo na nĩ njũĩ no maitho makwa makĩyonera akĩndua Senator wa kaunti ya Nyandarua 2022. Ngai witũ amũrathime mũno. Thank you. Asante. Twĩna muruti wĩra wa APSA ĩrĩa twetaga tũtometaga backlist na second 30 tafadhali, na we niwe wa mũico. Thank you. His Grace Archbishop Wang'ombe, family ya Kiengei na ombolezaji arĩa othe mokĩte gũkũ, Bwana asifiwe. Mũrega inyuothe harĩ twajĩtagwo Njoroge wa Mũciri. Njoroge wa Mũciri gwitũ nĩ gũkũ Nyandarua, koguo ndĩmũkaribisha ageni arĩa mokĩte gũkũ gũka kuomboleza na family ya mbarĩ ya Kiengei. Niĩ njuge ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ na njoke njuge nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa governor 2022 thĩinĩ wa Nyandarua County, na tondũ tutikarie mũno siasa nĩ tũrĩaria baadaye, no nĩ mwakĩona ũmũthĩ gũkũ gwitũ nĩ gũkwenda bara, nĩ gũkwenda thitima, nĩ gũkwenda maũndũ maingĩ na ngũhope nĩ tũgũthondeka mau. Thank you. Thank you mũno. Ndĩrenda also ku recognize Monica wa Muceke, you can wave. Just wave to the people tafadhali. Just wave tafadhali. Asante sana, Ngai akũrathime. Mũnjĩtĩkĩrie ũguo tondũ ũũ nĩ baba na ndingĩenda kũmũhĩtĩria. Asanteni sana. Nĩ ngwenda ku recognize sitting MCAs arĩa me gũkũ tafadhali, rũgamai eko MCA mũthure, rũgama na gĩtĩo mũno. Thank you mũno. Ndona mheshimiwa Kĩrũga Thuku ũkarũgama haha, ũka haha, gũtirĩ kũgeithania, ndigwĩtĩkĩra mũtu mũgeithanie, andũ mone mwĩ haha nĩ ũndũ wa mathaa. Ũyũ nararĩ mũthuri na Gĩkũyũ-inĩ tũtingĩmũhurũkia ũtukũ. My brother Ikonya, geithia andũ ya second 30 o rĩtwa tu tafadhali, lambia nĩ tũrahete Kiengei. Thank you muno. Marĩtwa makwa nĩ Anthony Ikonya Mwaniki, MCA wa Kiambu Town. Kiengei, pole sana. Thank you. Nani njĩtagwo MCA Kinyanjui, thurĩtwo kũrĩa Nyathũna Kabete, twĩkaga kĩbindi gĩtagwo Baratha na Kiengei, na ni representaga Hasra Nation. Thank you. No wahĩtia mũno tondũ icio tũtirahũra siasa haha na no ũkagwa wacokera mahĩtia ta macio. Gĩtagwo Kĩerwa wa Mbũi, gwitũ nĩ gũkũ Nyandarua Njororoko, MCA ya Ward ĩtagwo Gatimũ. Kiengei nĩ mũrata wakwa mũno, nĩwe warĩ MC thĩinĩ wa ũhiki wakwa, na nĩ njugire no nginya tũnyitanĩre nawe nginya ndagĩka ya mũico. Be strong, we are together with you. Thank you very much. Thank you. Njĩtagwo Kĩrũga wa Thuku, ndĩ MCA wa itũra rĩa Shinga kũrĩa thĩinĩ wa Othaya. Kiengei nĩ mũrata wakwa mũno na Kiengei wĩ mũndũ wa bata, tũkwendete tondũ nĩ watuĩka successful, twĩtĩaga na ikinya rĩu watuonia
ati wekwo wega ugeka wega ona Thank you, siasa ino Kiruga. guo tugwika thengio ngai amurathime Kiruga na cukuru gwiciria ni wagwaga tondu athikagiriria. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Akibishop wakwa na mwena wa Kigongona wothe, family ya Toria yothe. Niĩ njĩtagwo Wangari wa Kigo na denominated MCA mbunge ya Murang'a na nyumĩte itũra rĩa Kinyona. IG njĩtĩkĩria heane rambirambi cia maitũ wa county Sabina Wanjiru wa Chege arĩ kuo mũthenya wa Sunday na akĩhoya ndekũhota gũka ũmũthĩ. Kĩengei na family yaku mwamũkĩre rambirambi cia maitũ. Asante. Second either two. Murega inyuothe hamaretwa njĩtagwo James Humphrey Mwaneki aka Sonko. Mimi ni MCA wa Nakuru, sitting MCA. Na mimi ndio MCA wa Kiengei itagwo Sonko. Ndio Kiengei. Na niko na wazee watatu nimekuja nao kutoka kijiji yetu. Tuko na Kaguzi. Kaguzi uko wapi? Simama wave. Sawa. Ndio nauzagia sisi nguruwe huko mzee wa nyama. Asante. Barikiwe. Asante sana. Sonko ni muthuri mwega muno tondu ni mwathiki. Na tutirĩ na mathana twenda mĩcemanio itũ na siasa no uthondeke waku wa tutane tuliuka na uri haini ya wega. Ukagathemba tondu guku ni muciri na utuonie na kionereria uri andu a guku mari athiki. Archbishop witũ bishops na tungatĩri othe na family ya Kiengei mũrata wakwa mũno na waombolezaji mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Peter Mwangi wa Gathĩmba na nĩngũigua nĩngĩagĩa na kĩeha kĩnene mũno korwo ndathiĩ itageithanĩtie na ndakena. Rĩu njuge njũkire kũheana pole na ngĩmwĩra ona ndĩ o kĩharo-inĩ nĩndĩrenda gĩtĩ kĩa Thengio. Ngai angĩtĩkĩra. Ngai amũrathime. Thengio muno, asante. Manifesto nitukaheana tondu Ngai ari omwona ni egũtũiga mĩaka mĩingĩ. Ngwenda kuga ũũ tondu ndigũcoka haha rĩngĩ. Mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte na Kiengei nĩ ũtuonetie njĩra njega mũno, na ngwenda kuga ũũ gacĩra karĩa ũtuonetie, we are so proud because we nĩwe ũkoragwo mũnene witũ kũrĩa adventure mwena mũthuri Timo Farm. Gacĩra kau nĩ tũgũkagera na Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ Archbishop wa gũtwĩtĩkĩria nĩ tũramenya nĩ tuoya kahinda kanene mũno no mũtwĩtĩkĩrie oro ũguo. Nĩngwenda kwanza kũheana apologies cia MPs aitũ. MPs aitũ nĩ tũrarĩ recess no nĩ maracokire maretwo kũrĩa National Assembly na othe nĩ maraheanĩte apology. Nikio waigua mheshimiwa Wangari wa Kigo heana ya Sabina, twina ya kanini kega, twina ya Mwathi, othe nĩ mararĩ kwa Kiengei kũrĩa mũciĩ, na koguo nĩ tũramenya na tũngĩa kũmagweta na marĩtwa Kiengei nĩ oĩ aratake na ti gũtiganĩrio atiganĩirio nĩo. Nĩ ũrĩa hena kĩndũ very important. Ũngĩona speaker etanĩte andũ maume rũtha rwao especially Christmas season nĩ kaũndũ ka bata mũno kegiĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na gĩtĩo kĩnene mũno nĩngwenda gwĩta waziri witũ na ngĩmwĩtaga waziri onawe ĩtĩkĩra ngũcokerie ngatho nĩ tondũ kuma rĩrĩa maũndũ maya mahanĩkire nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na njĩra nene mũno. Ũrahũragĩra o mũthenya tondũ nĩ wamenyire Kiengei nĩ my brother na nĩ ũtũteithĩtie mũno. Na ndĩmwĩre andũ aitũ ona tũngĩkaneneha atĩa tũtikanetĩkĩre ũnene ũingĩre thĩinĩ wa mĩtwe itũ. We should never allow power to get into your head. Tondũ tuwe wa mbere kũneneha na tuwe gakorwo wa mwisho kũneneha. Waziri witũ ũka na nĩ tũkwendete mũno, ũtwĩre kana ona mũthamaki nĩ ũgĩtũmĩte na ndũmĩrĩri. Karibu sana waziri. Asante sana IG. Archbishop witũ, Archbishop Wang'ombe, my sister, Mama Askofu Wairimu, nyina wa Muiruri, House of Clergy, Mzee Kiengei, your beautiful wife and family, inyue mũkĩte kuomboleza ageni akunene, ageni aitora. Bwana Yesu asifiwe. Ndo tutihehete. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndena kofia igere ũmũthĩ ndaria ndĩ mũikari wa Nyandarua, ũguo ndamũkaribisha mũno itũra rĩa Nyandarua
muciĩ nĩ oka lao itũra rĩa Tumaini na ndĩ gũkũ ndĩ muciĩ ndĩna ngobia ya kerĩ ĩyo ĩnjiaria ũhoro wayo ndĩ ta minister wa maĩ ũtheru na maĩ ma ũrĩmi na ndĩ haha ndĩ mũrata wa Mzee Kiengei na family yake na ningĩ ndĩ haha ndĩ friend mũnene mũno wa Bishop wa Ng'ombe na Wairimũ nĩkĩo ndĩramũnania Wairimũ tondũ engineer tũtirĩ ageni na Archbishop witũ no Archbishop ũngĩgĩũka gũkũ tũgũtiritaga ta mũgeni ũgĩũka itũra rĩa Nyandarua ũguo wĩigue wĩ mũciĩ na ngũcokerie ngatho handũ-inĩ ha family ya Mzee Kiengei tondũ rĩrĩa twaririe nĩ ndamenyire nĩwe ũroka kumagaria ndadi haha ngũcokerie ngatho. The first commandment Mzee Kiengei na family especially nyina Kamau tĩa thoguo na nyũkwa maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra matiragĩrĩra tondũ tĩĩte maitũguo na thoguo ũyũ ũkomete haha. You have shown love nĩ mũramũnyitĩrĩire mũno kĩrĩa ũrarĩ nakĩo nĩ ũrarutire na ciana nĩ ikoragwo na aciari na situation ĩyo na magetua matirĩ hau Ngai a continue kwararamia mĩhaka yaku na inyuĩ mũranyitanire kuhakikisha atĩ mũthee nĩ ahurũka etĩĩte akĩmenyaga atĩ nĩ atiga ciana na family iramwendete mũno na ithuĩ twatigwo rĩ maitũ nĩ arehe pole Rabi maitũ wakwa bu she is 96 na nĩ agũthikagĩrĩria na nĩ amenya kũrĩa ndĩ ũmũthĩ Rabi ciake Rabi cia family yakwa Mũthee Kariũki Rabi cia ACK Tumaini na Mũitheri ndarĩ kuo Sunday na ngĩkĩmera no gacoka ũmũthĩ gũkũ tũnyitanĩre nawe na magĩkĩndũma na Rabi icio gwĩciria nĩ ciakinya njuge atĩ ĩkoragwo ĩrĩ privilege kana nĩ ũndũ mwega ũngĩkorwo wĩna nafasi ya gũtunza mũthee ta ũyũ no ũgetĩkĩra kũmũtunza ũguo ithuĩ na ithuĩ tũtikone atĩ makũra nĩ burden ti burden nĩ kĩrathimo twaria Mzee Kiengei last week ndakwĩrire rĩra no na wĩhure maithori tondũ kũrĩra no mũhaka na nĩ wega wĩhure maithori wambĩrĩrie gũcelebrate maisha ma dadi. Life expectancy mũtũrĩre ũmũthĩ wa mũndũ wa kawaida mũndũrũme matirahĩtũkia 67 utabiti ĩyo nĩ research 67 we watwĩra waciarirwo dadia na 70 wĩna mũnyaka celebrate that na ũkeririkania ũguo mũtumia nĩ ongagĩrĩrwo hanini agĩtige harĩria sometimes agakinyia 70 ũguo daddy has lived his life no mũhaka tũmũ celebrate na ndirauga ndũgaite maithori no mũhaka ndirauga nyina Kamau ndagaite maithori no mũhaka tondũ tũrĩ andũ a thĩ na nĩ wahutia mũno Ben nĩ kuga atĩ mbere ya andũ aya na Kameme nĩ wagũrĩra maitũ ũrĩa ũĩ maitũ wa gũkũrera ng'ombe mihuko ya mbere ya ikũmi ya ng'ombe mihuko ya mbere 10 ya ng'ombe ĩyo na niĩ nĩ ndamũgũrĩra tondũ kwĩragwo mwana wĩkĩo ndaga mũthambia hau aratwarithirie dadi. It is a blessing na tũrĩmaga blessing twĩ gũkũ thĩ mathaa nĩ ndaigua ũrĩa mahana dadi harĩ ũmũthĩ nĩ ararora na akamenya harĩ andũ maramũmaindi no atĩrĩrĩ gitu gĩgathomo kĩhana atĩa ta kĩa dadi tũke tũheane ng'ombe kana tũgakorwo na ndirahunjia tondũ ndikĩmũhunjia ndutaga wĩra wa maĩ nĩ ndaigua my friend wa hakuhĩ mũno gwĩtwo Dr. Kamau Angage thengio nĩ gũcera gũkũ no akiuga wĩ mũciĩ tũrakinya handũ as a county tukaga ithuothe tũrĩ a Nyandarua no tũtirĩ a Nyandarua ngugaga atĩrĩrĩ tondũ project iyo ya ciana youth aitũ na atumia nĩ project ĩ hakuhĩ na niĩ kana concern iria ciĩ na atumia na ciana
county ĩno itũ nĩ ũhoro wĩ hakuhĩ mũno harĩ niĩ. Kaita ngĩkũhoya Mũzee Kiengei, twarĩkia kũhurũkia Daddy, after some time kwĩ riũa hema icio ũguo irĩ haha ũtũrehe o haha na Kamau akage tũke tũrute project iyo tondũ nĩ twakũrikuruti. It is one way of honoring Dad. Na tondũ wa kĩrũmbe handũ haha Jeff wakurie haha nĩ araria nĩ njũĩ mũndũ aini arĩa aingĩ maumĩte Nyandarua no twacoka Nairobi wa kĩrũmbe ndaigua ũhoro wa heho nĩguo na wainũka mũciĩ ũgeithĩrie Roger my friend. Ndaigua ũhoro wa heho no tũtigũtiganĩria county no mũhaka tũke twake county itũ tũke twarĩrie haha tũcire haha. Nĩ ndaigua haha hena aspirants aigana marenda ũhoro kwa kũhoya itĩ cigana ũna nĩguo tũke na checklist ona ithuĩ tũrie arĩa rĩu rĩ safari hii tumejipanga vipi. Ndaiguire mũgetheka na kĩhenjo koe kwaria ũguo nĩ njaragia no ngoretwo ndĩ wĩra nĩkĩo itararia na ũmũthĩ tũtigũkĩte siasa rĩ njuge atĩrĩrĩ gũtĩa mũciari ũrĩa ũgũciarĩte nĩ equivalent na gũtĩa also mũciari ũrĩa tũhetwo for the time being nĩ Ngai mũthamaki wa bũrũri. Nĩ tũmũtĩe nĩ tũmũthikĩrĩrie. Mũthamaki atuĩkĩte wa kũnyũrũrio aranyũrũrio nĩkĩ na tũgatheka, aracunĩrwo nĩkĩ na tũgatheka. Nĩ irathimo tũrenda gũteta bũrũri nĩ tũthikĩrĩrie kanso ĩrĩa mũthamaki nayo. He means well. Nĩkĩo tũrahota kuona maendeleo marĩa tũrona. Nĩkĩo Bwana Gathimba haha ũranjĩra nĩ ũrona wĩra ũrĩa ndĩraruta wa maĩ gũkũ na county itũ ndĩraruta tondũ wĩra na tondũ nĩ arenda kũrĩmĩra maendeleo. Nĩ tũmũhe respect o ũguo tũraheire Daddy respect. President nĩ aheo respect ĩrĩa ĩ yake. August yakinya nĩ akainuka ti atĩ nĩ arenda gũ continue nĩ akainuka twakinya harĩa ũguo nĩ aheo gĩtĩo. Nĩ arathaithana ũhoro wa peace na Archbishop wa Ng'ombe na ndagũtũma maingĩ mũno na hunjia tũhoere ũhoro wa peace bũrũri na twahoera peace bũrũri tũhoere ona county ĩno itũ nĩguo maũndũ mahana maendeleo tũhote kũmona na gũtwarithia mbere. Kiengei, it is well. It is well. It is well. Daddy, rest in peace till we meet again. Huruka thayo Daddy na mwihe hinya ta family. Thank you. Mheshimiwa Mheshimiwa kana rija marugama na iguru geithia andu aitura riri mugeithiai Mheshimiwa witu. Thank you so much. Etagwo Kiambaa 1. God bless you. Asante. Bishop riu tukirikia biu piu ha nĩ kwĩhoya rũgama na igũrũ Pastor Ben o ndagĩka ĩmwe wone tatiga wone nĩ ndĩciragia ũka ndagĩka ĩmwe nguonie o ndagĩka ĩmwe Senator andũ arĩa marĩ online Archbishop nĩ mekũragia out of ciana 18 nĩkĩ kĩratũma nginya he mũndũ nyonirie andĩka ĩkaigwa Kiengei kũrĩ o mwana ũmwe tondũ he mũini ũrainirie arauga atĩ nĩ kaba Ngai ũngĩrathima kĩ atĩ araugire kaba Ngai ũngĩrathima kĩ mũndũ ũmwe. Rĩu wega wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ family-inĩ mũndũ ũrĩa oya nĩwe ũkoragwo wĩtegemeo kũrĩ acio angĩ othe nĩguo kana tiguo. Pastor Ben gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma hoe ndagĩka ici igĩrĩ nĩgetha negere Bishop Kajim nĩ ndĩramenya nĩ maũndũ maingĩ mũno tũtaneka na macio tũtikũmeka ũmũthĩ Bishop no harĩ twana tũtũ twana twa ciana cia mũthuri ũyũ harĩ twana gĩkundi nĩ wĩiguire tũcũcũ nĩ 85 85 tũrĩa tũrorete Kiengei igũrũ na mũini ũcio akiuga augire atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũĩkaine arĩa tũikũrũkaga Nairobi andũ moe nĩ ithuĩ atongu gwitũ ona ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩhereka meciria-inĩ
Oi Karangu niwe mutongu muno na ni muĩ ground. Maundu ni tofauti. No more ni bishop. Tondu muthuri uyu ni akoretwo ena ihinda iritu muno mieri ino etatu ya muico ya murimu wa baba wao. No ngwihoyaga tu na gitio. Tondu ni njui haha ni hari arata a pastor muno. Twana tou Pastor Ben ona utanjirite. Ureke twana tou rita riri tuguteithie kuriha thukuru iyo. Ni mukuona uguo ari wega. Tumuteithie kuriha ona korwo no tamu imwe senator. Na ni njui maundu macio ni mekuagira. Tariu athuri ari othe meguku. Athuri ari othe meguku mungire iguru taruga inde muonie. Athuri. Ie ndigukorwo ndina thiri. Athuri na ihenya matongoretio ni senator. Na tondu twana tutu ni ithuĩ tuguthomithia Pastor Ben. Twiha twana twa Wairimu. Wairimu ni sister yake iria iriga kuhuruka. Twana tu ni tuke haha kujeni. Kuri andu maugaga Karangu waragia ndeto imwe toi. Ni ndi mukurino na ndaragia ndi thiini wa roho. Riu tutu tuthomithagio ni kia Ngai tutu. Tutu. Ithuĩ tũngĩtiga twarĩhĩra tũtũ nĩ tũgũtũra tugaga kana kau kangĩ maingĩ wĩha akwapi maingĩ tũtũ kĩengei tondũ nĩ tũkire gũkũ na nĩ tũĩ ũrarĩ handũ haritũ. Reke tũgũteithie mũrata wakwa, reke tũgũteithie. Na ndĩrona Bishop Mwai akĩnjĩra nĩgu na ihenya athuri arĩa othe me gũkũ kĩrĩa gĩothe mũndũ enakĩo araiguithĩka atĩ no ende kũrĩhĩra twana tũtũ cukuru na ihenya haha Ojuge M-Pesa kwenda tuheane iriku mwana bitu. Tandike eno ni undu wa nginya aria me online. 0728 eno ni ya mama Asen. Omuge tobe tu encourage cash. Ne kuihura na ihenya. Tia uti doge tuma yena cio. 0728 537 534. 0728 537 534. Tarora ici ni 25,000 cingiainuka ku cingiainuka ku 25 mutirehe uyu Apostle Kiongo yes ici ni 10,000 mutirehe reke turihire ciana thukuru. Thank you. Mangikauga gatiaga Karangu heagwo ndagika getia mbeca une hunja wa Blue Springs niki kingi ugitia uwetagwo hunja wa Blue Springs yes bali ona mundu utakugeithanitie ukatugutambulire haha icio ni 10,000 Ngai akurathime 10,000 ciringi 5,000 nyumbani concept ici 10,000 senator ici 0728 537 534 5,000 Ngai witu akurathime uyu Apostle ini toto ni twashukuru wethi urihire ciana. Yes, thank you so much. Thank you so much. Thank you Bishop. Bishop ni wonderful. Kama waburu guku. Thank you so much. Vina mashabiki Petrans ndukewe Thomas na ihenya. Turehe pesa ni natuhete bathi igiri. Thank you. Ici 10,000 icio. Ona tondu mukiugaga rimwe na ninyonaga ndiurite. Uyu wa muthoni wa mzee wa nyama. God bless you. Uyu Petrans shilingi 5,000. God bless you. Ici ingi Kenywa wa Bishop. Egio Kenywa Ngai akurathime ikira haha itu. Besha njuru no fiki. Iriki mwena uyu. Mwena uyu wa Daudi wa Chris. Mwena wa Casten. Mwena wa Casten wa horera muno. Adutu. Murata wakwa. Sawa. Unake etago Mathai. Mathai na ihenya. God bless you. Haya. M-Pesa. Nduhingurire ha ihene na beo hindingi. So live pins yato he 5,000 Kenya Mr. Mathenge. Yes. Na Bishop no ageithio ni Mathai. Wareki uthio geithie. Ni. Namba ino. Wake ni witu etago wa Ken. Wa Ken. No witu wa kuria mwena wa Mangu. Ici 5,000. 2,000. 0728. Yes. 537 534. Atumia matigiukire. Tureki horo uyu Casten. Na by the way Casten ndari itheru na muthikiririe timu yothe ya defenders. Thank you so much. Ni twaheo thiguko ya thiko igiri rugama haha reke ndangathe uguo. Ni twaheo thiguko ya thiko igiri guthie na ikuru kuria na kunywa na gukoma tuhu turugamirirwo ni mundu gwitwo Casten 2 days mutimuhuria ruhiru wega riu wenda guthie kuria we wa adventure
Onake etagwo Mwariciene, thank you so much. Atumia aria mauma moke rugamai na iguru. Ndio na mheshimiwa murata wakwa muno Monica wa muceke haha. Ini. Uka. Kai tuthomithie ciana. Uyu waja Nyarari. Thank you so much. Waja wa Nyarari. Ini ngiri ithano. 5,000 Kenya shillings. Ndikwiraga. Wakiruba ni ndramona mena Otoyo. Ini. Marehe mbeca. Ndureke njokere namba ya 0728 537 534. Wakiruba reha ngeici nigetha 0728 tuikwao. 15,000. Otoyo. Thank you so much. Otoyo. 0728 537 534. Eko Samido. Samido turehe dollars. Karo mrato wito wa Valentine. Samido aturehere $. Thank you so much. Rĩu ona ndĩrenda rĩu gũkũnengera Bishop. Bishop ndarĩkia. Tamaka ndĩ mwega. Na CS witũ nĩ atuhe 20,000 Kenya shillings thimũ-inĩ. Thank you so much mheshimiwa. Thank you so much. Thank you. Acio angĩ magiũkaga. We waigua nĩ ũgũka tu. Uka. Mwene ngari KDC 555T. Thank you. Mwene ngari KBM 753F. Mwene ngari KCF 284E. Mwene ngari KDA 714U. Mwene ngari KDD 077C. Mathia imoto higo. Na Jose gatutura nĩ atũikĩria 10,000 Kenya shillings. Ha Jose. Jose harĩa. Jose rugama na igũrũ rugama. Ndona DJ Dibu. Geithia ndoguo. Hurira Jose rohero wega. Hurira Machete rohero wega. Etagwo Machete the King. Na ndona nginya DJ Faxo. DJ Dibul. Na DJ Dibul. DJ Faxo. Thank you so much. Bishop. Ona kana ita nĩ gũkonete. Rugama Iria andũ Kong. Rugama haha ndagĩka imwe. Bishop ũka rĩu. Tathikĩrĩriai. Mũthuri ũyũ kuma iyo. Rĩrĩa rĩngĩ. Etagwo Joel wa Global Events. Atũrĩte gũkũ akĩharĩrĩria na akĩbanga maũndũ maya. Mamũhũrĩre irohĩro wega. Joel witũ nĩwe ũtũbangagĩra magongona mothe. Ũyũ nĩwe ũramenyete atĩ atungatĩri matibatiĩ gũikarania na ng'ondu na gũkũ. Aramũiga handũ hega ũguo. Mũtikiuge arathimwo kĩgongona. Ũyũ nĩ ũratũthondekeire tent ici ciothe. Saudi ĩno nĩwe ũratũharĩrĩirie. Onakorwo nĩ yakie gate yake. Ngai witũ arokũrathima mũno. Koguo nĩ tũkwendete mũno Joel wa Global Events. Na rĩu na gĩtĩo gĩkĩ heana kĩheo gĩaku brother na ihenya. Rekĩheo kĩheo gĩkĩ. Ini nĩgetha ũtũre ũririkanaga. Niĩ ngũmũtongoragia twĩna ka gym. Njĩtagwo Karango wa Mũraya. Archbishop nĩ ngwendete mũno. Wewe baba witũ. Ngai arogũtũria mĩaka mĩingĩ nguonage. Na thigũkũ ya mweri ĩmwe no ngakũgũrĩra tondũ nĩ ngwendete. God bless you so much. Wecokia mbeca kũrĩa. Ĩno mbica ya mũthee. Twaheo nĩ mwanake ũyũ tũcoragĩra etagwo Fred K. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you so much to we love you. Gueno. Ũgoka na gũkũ njuge. Gueno neno. Haya. Gueno neno. Tikogora. Rugama haha nguonie mwana itu. Rugama haha. We ndũrĩ na thuti rugama mwena ũyũ. Tikogora. Tũraheirwo nĩ mwanake ũyũ. Etagwo James Collection. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Araugire nĩwe ũgũtũhumba na endagia nguo na akoragwo kũrĩa gwa gũkena. Tunakupenda sana. Na thuti ya Bishop. Archbishop tathikĩrĩria. Wĩtĩkie. Nawe thaithi yaku nĩ waheo nĩ Jimmy. Mwanake waku nĩ akũhe thuti ya thigũkũ. Ithe ũguo ti wega? Andũ arĩa marĩ online maratinda na mbara. Na mũtina tũhe man kush. Okũmera hi. Koragwo hana atĩa. Kiugero. Njĩtagwo Pastor Paul Kuria. Mandĩ mũhonoku. Na nĩ nyendete Mwathani. Na Karango nĩ mũrata wakwa. Ũyũ nĩ mũrata wakwa ũyũ.
Ndio. Karago no ahitithia. Watu mande bao. Kiengei o tore wirirwo ni mutumia murata wakwa haria witagwo wa Muratha. Join us. Katukuonere ciana itari ithe na nyina cikaraga. Na turiaga na tukanyua na tugaikara wega tukehumba na tikunyua uguo wa Karago manyuaga. Kunyua wega indo njega. Karago mutina thina ni ti ni njugire ni twirirwo tuikarite haria inyuothe ni muiguire Karago ni manyuaga bas riu ni ndinyuaga no ni ndirakorire kirori kia njohi kigwite haria tugithi kuringa haria Blue Spring kiumite gwa Tusker kiragwire ta haria ndi kimbere yakwa mathanduku mothe maroima ni na Bishop uhoere ndirakuire mathanduku 12 no ndirathi ndirendia. Thank you so much Mankus, tunakupenda sana. Na no waruta ngiri thank you ni uri besha riu ri ma andu acio murona ngitanira ngari iria hena mwana uratwarwo thibitari na ne mafio ni muhingiriirie hena mwana uratwarwo thibitari ma ndamathaitha tu hena mwana uratwarwo thibitari itikirai mu mahingurire mwene ngari KDC 555T mwene ngari KBM 753F mwene ngari KCF 248E mwene ngari KDA 714U mwene ngari KDD 077C jetagwo Karago wa Muraya. Shalom. Thank you muno tumuhurira ruhi. Karago ni watuikaria wega biu no ni ngwenda muririkana ithuothe tukire mathiko na guthika na mathiko ni guthikana koguo twitikire tuthikane tuguthi ndagika nini muno iria itigarite nguria chairede witu wa diocese ino ere andu aya tu karibu. Another mic. Ngari iria ciothe ihingite barabara tafadhali ndereba ni tukumoria na gitio kinene muno magerie gucieheria. Thank you muno Bishop. Archbishop witu na bishops era twi nao House of Clergy ni turi na family ya Pastor Ben na maito witu wa kigongona giki ya IPCA na atongoria othe matongoretio ni CC witu na ari othe tukire muthenya wa umuthi tuhurukie baba witu. Bwana Yesu asifiwe. Akorwo komete ta baba witu oya guoko mwathani Ngai arogocwo kwenda kumwira mwi karibu thiini wa Nyandarua South na tuigue tuitura riega muno makiria ni tukenete ni tondu wanyu gukorwo muitura riri ona ngikona muthenya wa kieha na ni twakena his grace ni tondu wa guturutira igongona riega. Thank you muno Pastor Ben ni tondu wa gutuma ageni aingi moke thiini wa itura riri ona ngikona muthenya wa kieha muigue mwi haria hagiriire muno na ni tumwendete na itura riri ni twendete ageni. Karibuni sana. Thank you muno Charity wa Naivasha oya guoko guo mwathani akurathime muno all the deacons and church leaders aria me guku IPCA barugame. Thank you ni wacio mahurire iruhi ndakuona utarahura na we ni tuguthikiriirie ti wega. Pastors chungaji wote thank you muno no twage kwaria ni tondu wa ihinda ona inyu ni murona tha haria ire na ni muraigua ria kugeire heho na tutikwenda andu makihehere guku maremwo ni kuinuka. Thank you muno Archdeacons aitu. Thank you muno ni wacio mahurire iruhi guria all the bishops aria me haha moke haha please kaidre na hewo Mike mundu auge ritwa riake tu na kuria tungataga horo wa kuhonoka twirania turi ahonoku. His Grace Archbishop Frederick Wang'ombe maundu-ini ma Ngai ithe witu hamwe na tungatiri othe na andu othe ra mokite mwathani aromurathima. Njitagwo Bishop George Mwadime Kariuki kuma Naivasha na Kiengei ni my little brother na leo kiriria brother ciake ni andigire. Muhurei makofe. Pole sana bwana Kiengei, asante.
Bwana asifiwe, haleluya. Is a grace Bishop witũ Archbishop wa Ng'ombe mũrata wakwa. Njĩtagwo Bishop Ng'ang'a ũnjagia Naivasha, Ngai amũrathime. Archbishop, atongoria wothe, all protocols observed. Bwana asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Peter Mũirũrĩ wa Gatuna, Mitena Ikuru. Ũkũheanagwo ũhoro wa kũrĩa awaumĩte baba witũ. On behalf ya diocese yothe ya Naikuru, the larger one, Kĩengei tumĩte kũmwe na nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũmũnyitĩrĩre. On behalf ya diocese yothe ya Nakuru, I want to live and recognize to the chairman witũ wa diocese wĩ harĩa, Mr. Kim, thank you so much. Ngai witũ arokũrathima Kĩengei. Oguo ũnjĩra wanjĩrire rĩrĩa maitũ athire noguo ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Athikĩrĩria haha Ben. Anjĩrire gĩa na hinya. Amenya ndĩratigwo nĩ maitũ. Na niĩ ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ nĩ Ngai gĩkĩre hinya na ũingĩre kĩrabu kĩrĩa tũrĩ. Mwathani akũrathime. Archbishop, family ya Kĩengei, na nyothe mũkĩte. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Bishop Gatumbo wa Esther, niĩ na Jesu nĩ tũrĩ ndũgũ. Ndĩratungata Kiambu Diocese. Archbishop na Bishop na inyuothe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Bishop Mũrĩu, na nĩ niĩ ndungataga Gatundu Diocese. Na Gatundu nĩ njũĩ megũkũ aingĩ mũno. No kũrehe tũrambirambi citũ ta Gatundu, ta Bishop wao, kũrĩ pastor wakwa, tondũ rungu rwakwa na nĩ anjathikagĩra, na ngwĩre pole sana pastor, na ngwĩre Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora. Ithuĩ no tũkũhenie, no nĩ no ngũtigĩire Ngai akũrorage na family yaku. May God bless you. Andũ a Gatundu othe nĩ njũĩ nĩtumana nginya chairman ekuo na arĩa angĩ mokire rambirambi citũ amũkĩra. Mwathani akũrathime mũno. Thengio mũno, rekei tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa mahana, twĩtĩkĩrie His Grace Archbishop witũ atũrĩkĩrie haha na nĩgetha tũcoke tũthiĩ harĩa tũkũiga baba. Tagwo Bishop Kĩboi, ndĩratungata diocese ĩno, hetwo nĩ His Grace Archbishop witũ wa Ng'ombe ya Nyandarua South. Sanitizer. Bwana Yesu asifiwe. Nĩnjũĩ twĩna bishop angĩ a kanitha ingĩ no hoe marũgame harĩa marĩ. Kaidre. Kaidre. Marũgamĩte nginya Mwai. Mwai nĩ athiĩ. Haya. Thank you. Harĩ Mankush nĩonanio. Nani mwingine ako hapo? I cannot see you. Oh, Bishop Hosea. Just wave. Okay, to appreciate. Thank you so much. Tuna mutumia Bishop Mũrĩu, wherever you are. Rogama. We. Haya. Tuna mutumia wakwa wa Irimũ. Haya. Mutingemo ũrĩa arũĩ no wega. Rogama ina igũrũ inyuothe. Naomba tusimame tafadhali, naomba tusimame. Thank you so much. Tondũ wa gũkirĩrĩria mahinda macio mothe. Nĩmwatũtwara wega Karangu na Kajim. Thank you so much. Na aini aitũ atangathi othe. Thank you so much. We respect you and we love you so much. Pastor. Twakinyia hau ũguo nĩguo Ngai ekwendete. Na ndĩraigua rĩu mũndũ agĩkwa address arauga and you are beautiful wife. That is so good of you. Ngai witũ mũrathima inyuothe na Ngai witũ mwĩke wega. Andũ arĩa matachanjĩtwo thiĩi mũchanjwo. Mũndũ ũtathecetwo thiĩi mũthecwo. Number 2, twarora ithurano-inĩ, ĩtĩkĩrai tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ tũtikarwe. Ndamũhoya o kaũndũ kamwe. O ũrĩa wothe ũrĩrũgama, o ũrĩa wothe ũrĩkate tũtikarwe. Tondũ ithuothe tũgatigwo ũguo tũhana. Ngai witũ mũrathime inyuothe, inyuothe mũkĩte igongona rĩa baba witũ
ithe wa pastor Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amuhe wega wake. Arata aitũ othe ateti inyuothe nĩ njũĩ nĩ mũngĩageithania mathaa nĩ mathirire, but I want to thank you so much for your patience. Na ciugo icio nini ndahoya Ngai amũrathime inyuothe na Ngai witũ amuhe mwaka ũiyũrĩtwo nĩ wega wake na kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotũrania hamwe na inyuĩ. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tũkũgoca Ngai na rwĩmbo rĩu nĩgetha tũthiĩ ũguo o tũkĩonagio harĩa tũthiĩ gũtwara mũthee na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Waimbaji tafadhali. Ũrĩa wathire nĩagoka. Family nĩ inyuĩ mũkuoya mwĩrĩ mũkinye harĩa ũguo andũ a kanitha tũkorwo na inyuĩ harĩa irima-inĩ. You can organize on that. Ũrĩa wathire nĩagoka na mbarathi njelo guothe agoka rĩrĩ kanitha Yesu mũthamaki wa igũrũ. Ũrĩa wathire nĩagoka na mbarathi njelo guothe agoka rĩrĩ kanitha Yesu mũthamaki wa igũrũ. Tigawa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania uyurite inya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nikomenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ we
muheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yaku ĩrĩri. Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, ũmahithũragĩria hitho makũmenye, njiaro ciao ciothe. Ũrĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ. Nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ. Nĩkũmenya